Unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha. Farudhi TV, wega umaga na muciĩ. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorera. Mwathani, tũteithie gũkorwo twĩharĩirie matukũ maya twĩ namo, matukũ ma kũrigĩrĩria, matukũ twetereire karumbeta kahuhwo nĩgetha ũguũranĩrio, nĩgetha Mwathani tũgũtũnge rĩera-inĩ. Tũteithie matukũ maya ũikara tũiguĩte, we nĩ warire na maandĩko maku, tũkũranage mahinda marĩa twĩ namo. Mwathani, ona ũgĩta andũ arĩa hinga, arĩa matahota gũkũrana mahinda maya, ũgĩte Mũthamaki kũrĩ ithuĩ ciana cia ũtheri, mũthenya ũyũ ndũgatũkora Mwathani ta mũici, no Mũthamaki ũgatura igũrũ mahinda. Baba, nĩ tũrĩkorwo tũkĩmenya nĩkĩo Mũthamaki nĩ tũrahoya atĩ ngoro citũ Mwathani cikorwo cithagathagĩte, twĩna matawa maitũ ona twĩna maguta Mwathani, ta andũ a gũcoka gwaku. Nĩ tũĩ twĩ matukũ marĩa marathirwo, matukũ marĩa maririo nĩ Danieli, marĩa marĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mũthamaki ya Thesalonike, ona ibuku rĩa Kũguũrĩrio, ona makarathwo kũndũ gũtiganĩte. Mwathani, we nĩwe hinya witũ, nĩwe mwĩhoko ũgĩte na kiugo gĩaku. Arĩa macũthagĩrĩria gũka gwaku, nĩ kũrĩ na thũmbĩ ĩharĩrĩirio nĩ tandũ wao. Nĩkĩo Mũthamaki tũtirĩ na nganja, tondũ nĩ ũtuĩte andũ athingu, na ũndũ Mũthamaki igongona rĩa kũrĩmwo na rĩa kũigana rĩrĩa Mũthamaki rĩrutirwo mũtharaba-inĩ. Nĩkĩo Mũthamaki tũragũtĩa, tũramũkĩra ngoro yaku, ona tũkamũkĩra meciria maku. Paulo andĩkĩria Filipi na akĩmera atĩ makorwo na meciria marĩa Mũthamaki me meciria maku. Tũhoe Mũthamaki meciria maitũ makorwo makĩerũhio igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ tondũ Mũthamaki nĩ wagĩrĩire, nĩwe ũthondekete mũthenya ũyũ mothe, na Mũthamaki hena gĩtũmi na kĩene nĩgetha Mũthamaki wa thayũ ũthondekete. Jehova, kũrĩa twanahe Caitani kanya, nĩ twaregana, nĩ twahinga mĩrango ĩyo yothe Mwathani, kũrĩa Caitani anoka gũka gũtũheherera na tũkamũthikĩrĩria. Ũgĩte Mũthamaki nĩwe wĩitagĩrĩria mĩtwe maguta, ũgaitagĩrĩria nginya matũ maitũ ona kĩara Mwathani, ona magũrũ maitũ. Tũhoe maguta maku mathiĩ na mbere kũruta wĩra thĩinĩ witũ. Nĩwe tũhete grace ĩrĩa tũrabatara Mwathani. Tũhoya grace ĩyo ĩthiĩ na mbere kuonekana o mwana tũthikĩrĩria igũrũ rĩa mahinda maya. Baba, tũrahoya ona tũgĩthiĩ na mbere na show ya mũthenya ũmũthĩ, arĩa matamenyanĩte nawe reke Mũthamaki makũmenye, arĩa matacũthĩrĩria andũ angĩ makaga gũkwĩhoka, ona makona ta wĩikarĩte, makona ta ũtegũka. Mwathani, tũrahoya ũmaiguithie wanjie kũrĩa na ngoro ciao matukũ marĩa tũrĩ. Jehova, ugĩte hĩndĩ ya kwĩragwo atĩ nĩ gũikarĩte, o hĩndĩ ĩrĩa kwĩragwo gwĩ thayũ, Mwathani, nĩguo wokire na ũkĩguũranĩrio. Nĩkĩo nĩ tũrahoya wega waku na ũhoti waku. Tũkĩaria kiugo gĩkĩ Mwathani kĩanataũrwo na njĩra ĩtagĩrĩire, no nĩ tũrahoya tu gũgĩtaũra na kwaria ngoro yaku na kwaria uge waku. Reke rĩera rĩrĩ rĩcenjie, reke hinya waku wonekane, reke ũhoti wonekane Mwathani, tondũ we nĩwe ũtũmanaga. Jehova, ndũrĩ warehe andũ ona ndũrĩ watũmana hatarĩ na gĩtũmi. Jehova, nĩ twamahe kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga andũ arĩa mararia kiugo ona arĩa marathikĩrĩria. Mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria, nĩ twaria kĩrathimo gĩaku kĩromacerera, kĩrohutia ciana ciao, kĩrohutia nginya mawĩra mao, in the name name of Jesus Christ Lord. Mwathani ugete matukũ ma kũrigĩrĩria no agoka kũgitĩra andũ aku, no akamahotanĩra, no akamahe nginya indo nginya mbeca nĩgetha injiri ĩhunjio kũndũ guothe. Nĩ tũrakĩhoya Mwathani kĩrĩa gĩothe marabatara, thiĩ na mbere kũmahe, thiĩ na mbere Jehova kũmanengereria. Nĩ tũragũtĩĩa tondũ we nĩwe kĩrĩgĩrĩro, we nĩwe mwĩhoko, we nĩwe ũteithio witũ, nĩwe hinya witũ. Nĩkũ kũngĩ Mwathani tũngĩũrĩra? Nĩkũ kũngĩ Mwathani tũngĩamũkĩra ũteithio? Nĩkũ kũngĩ tũngĩhonera? Nĩkũ kũngĩ Mwathani tũngĩrũĩrwo mbara tiga kũrĩ we Baba? Tũteithie Mwathani, tũteithie Jehova. Twahoya tha ciaku ciroharũrũke igũrũ mĩtũrĩre itũ, twahoya tha ciaku Mwathani. Kwĩ andũ maratũrorera rĩngĩ mahĩngirwo nĩ andũ matũrĩte maiyũrĩtwo nĩ marakara, rĩngĩ mũthamaki andũ mategeretie kuohera andũ angĩ nĩ tondũ nĩ mamahĩtĩirie makarema. Nĩ mũthamaki tondũ nĩ tũĩ ũrĩa wĩkaga, tondũ mũthamaki nĩ tũĩ ũrĩa ũhotanaga. Jehova we ũiyũrĩtwo nĩ tha, Jehova we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mwathani we wĩkaga maũndũ mothe na ũgacenjia maũndũ mothe. Reke tha ciaku imaharũrũkĩre, reke mũthamaki arĩa maremetwo nĩ kũrekanĩra marorekanĩra, arĩa mũthamaki maigĩte maũndũ maritũ nĩ ta andũ andũ maregire na indo ciao na mĩgũnda yao na ngari ciao ona nyũmba ciao. Mwathani mateithie magũcũthĩre nĩgetha ũmarũĩrĩre, to mũthamaki nĩ wĩkaga kĩgitĩre andũ aya. Ndarie rũirigo rwa hinya wa thakame ya Jesu Kristo, ndarie rũirigo rwa hinya wa thakame ya Jesu Kristo, ndarie rũirigo rwa hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Aya matigũtorio nĩ mahinya ma ngoma, aya matigũtorio nĩ mathamaki mothamaki morĩa mũru, to mũthamaki nĩ ũroneka twagũcũthĩrĩria, twakwĩrekereria ũthiĩ na mbere gũthamaka, ũthiĩ na mbere kwaria na njĩra na njĩra ya magegania thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Wow, thank you so much mũrori wa Barũthi wa Thayo TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya mwega wa Aramithi, Aramithi njega mũno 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 makĩria. Twacoka gũtũngana haha oro rĩngĩ, Ngai witũ atũhotithia na atũkinyanĩria twĩrĩgaine haha kiumia kĩhĩtũku. Ũmũthĩ arĩ tarĩki 31 mweri wa Julai mwaka wa 2025, tũgĩtiriha mwaka ũyũ kana mweri ũyũ wa mũgwanja tũkĩingĩra mweri wa ĩnana, na nĩ kuga mwaka ũyũ ndũrĩ haraihu na gũthirĩrĩkĩra. Rĩu nĩ twaingĩra August, ũguo nĩ kuga rĩu mĩeri twambia gũtara ningĩ ĩtano, koguo nĩ kuga atĩ mahinda mathiĩte gũthiĩ na ndĩrakĩhoka nawe no ũragĩtwarana namo. Tũgagĩcokia ngatho nĩwe ũtaganagwo na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno na oro mũthenya oro mũthenya nĩnjũĩ nĩ ũrũmagĩrĩra Reverend, especially kũrĩa YouTube na kũrĩa mwena wa Facebook na andũ arĩa magĩthiaga Google Meet class mũthenya wa Friday. Friday ĩrĩa ĩngĩ ndarĩ kuo na ndetereire nginya kĩrathi gĩthire. Na ndagũrire by the way. Kwanja twarĩ na Wanyambura koguo Aya. twahĩtirie ũkiuga ũguo. Aya. Twarĩ nake rĩu twathikagĩrĩria nake. No topic ĩrĩa ndaragia rĩ, ndamenya ĩyo ndũngĩakũingĩra. Ĩĩ nĩ koguo twakĩrĩ na ihinda rĩega na nĩ ũru mũno ũkorwo atĩ nĩ ũmicaga any of tabarĩra icio ndagweta. Nĩ ũgwati mũno tondũ maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩarĩrĩria nĩ makoretwo makĩhunjio nĩ maingĩ mũno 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 mũno, na koguo no wega ũkoragwo wĩ hau ĩ, tondũ ndiũĩ ũngĩaga kũigua ũhoro ũcio tũheanaga ũngĩwiguĩra kũ. Koguo nĩ wega ũgĩtũrũmagĩrĩre mũno. Goshen family geithĩka mũno makĩria, ĩ, ndiatigane na kanitha biũ kaĩ ũini-inĩ nĩkuo etĩtwo. We wĩ roho-inĩ we. But Goshen family wĩ roho-inĩ mũno. Nĩ araria biũ tondũ Ĩĩ. Sami atia kũina rĩ, Sami atua kũina nĩ ainaga. Hi, ta rĩu kwanja aratainithirie wega rĩrĩa twĩ topic Kwanja hĩndĩ tũraria ũhoro wa ndamathia anja kũrĩ ũhoro ndamathia. Ĩĩ. Nĩ taramenya nĩguo ngũka kwaria ũmũthĩ. Rwĩmbo rũu rũgĩkĩrwo YouTube Eh. ngwĩciria ndarĩ mũndũ ndiĩ ndakinyĩte wa ikũmi kũruona. Ehe. Ĩĩ nĩ ta ndarwetereire. Koguo nĩ wetĩkania na Goshen family atĩ athiĩ na mbere kũina Ĩĩ tigana. nĩ athiĩ na mbere na kũina. Atigana Ĩyo nĩyo kanitha. raini yake. Eh. Twararĩkania mũndũ amenye raini yake. Ĩĩ ĩyo nĩyo raini yake. Eh. Koguo akorwo nĩarenda kũhunjia atuĩke assistant kana kĩrĩa ndo gatuĩke Ĩĩ. in charge. That is it. By the way tondũ rĩrĩ imagine. Tondũ ma aikira raini-inĩ yake nĩ ũmenyaga ekuo. Ah, aina maguta ũkaigua nĩ aria. Ĩĩ. Wakaina ũkaigua nĩ aririe. Sami ikara hau. Ĩĩ. Ikara hau. Koguo Ĩĩ. erwo Ĩĩ. nĩ twoiga Ĩĩ. aikare raini-inĩ ĩyo. Ikara hau, ikara hau Ĩĩ. tafadhali. Amba ũtige kũra biũ. Yes. Ikara hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Kana tiguo Evangelist John K Mwangi. Ũyũ no amenya nĩ agĩtũtigire thaa ici we. Eh, Ũyũ ithe ndagĩthire gũceracera. Haiya. Ndereba wakwa. Oh. Gatarĩ ndereba wakwa. Haiya. Ndatigire anjĩre kũrĩa mũciĩ mũnene wa Turkey. Wa Turkey. Na nĩ tũkũmũkora kũu. Ĩĩ, by the way. Ndaiguĩte Wanyambura akiuga nĩarenda gũthiĩ Turkey. Eh. Ngwĩciria nĩendete maũndũ ma nguo mũno. Eh. Ngwĩciria nĩarĩũka Turkey. Ah, kwanja he muthenya ahũrire thimũ ĩ me timu yothe ya Turkey. Haiya. Aramahoyagĩra me hau timu ĩyo. Ah. Aramacokanĩrĩria mũno hau atĩ nĩgetha mahoerwo. Haiya. Wow, that's good. Yes. Nĩ wega ũguo. Rĩu by the way, rĩu twĩna mũcirika kuma Turkey. Ĩĩ, twĩna Tũthiĩ na mũcirika mbere. kũrĩa Turkey. Na rĩu a make sure nĩ atwethera andũ othe Agĩkũyũ arĩa me Turkey. Ĩni. No na nguo njega rĩ. Ah, rĩu Ĩ, rĩ rĩu tũtingĩgiĩka, rĩu no kũneana tukiĩ kana nĩ tũrĩbataraga marũa ma kwamũkĩra. Nĩ ndĩronire mawatho marĩa marathiĩ makĩ Mareka atĩ. Mawatho mekĩrĩtwo ĩ. Ũkĩneana kamũrigo rĩ, no nginya ngauge Oh my. anga kĩ anga kĩ Oh anga my. ndũ. Ĩĩ, no Ngai no mwĩhokeku, no tũthiĩte wega ta bũrũri. Ĩĩ, ũguo nĩguo twendaga. Ehe, ehe. Hano agite ndakwamba gwĩtĩkia narua. Nĩ tũthiĩte wega ta bũrũri, by the way, ũguo nĩguo tuoragia. Anyway, thank you mũno makĩria Martha Mũgatha. Ndona Gladys McCormick, the great Kenyan, mũndũ gwĩtwo Dora Rain, Elizabeth Kagora, Catherine Wairimu, Jomamwa Oliver, the Divine Favor Wambui, ndona Joyce Nyoro, Rosaline Wanjiku, akina Irene James, Michuki Neema, and Rose, Karo Kamau, Patience Boro, mũndũ wĩtwo Magi Kinuthie, Magi WW, na mũndũ wĩtwo Joyce Joseph. Joyce Joseph nĩ mũrata wakwa kuma wa mĩaka mĩingĩ, by the way, na nĩ mũini. Ndĩrahopu nĩ ũrĩa ũkoragwo e mũini. Janet Ndung'u, thank you. Lucy Steve, Sifira Blessing, thank you mũno makĩria. Njeri, Lucy Gĩcũhĩ, Esther Kerie, Mugabi Esther Line, na aya aingĩ othe ndĩramonire makoragwo kũu Google Meet. Ĩĩ, aingĩ kũu magĩthoma ĩ. Kuiwa Elgibo, thank you. Rosa Wambui wa Inaina, mũndũ gwĩtwo Virginia Njoki na Mary Zion, ona mũtuo ta Shiro ndakuona mwĩna Susan Njoki. Thank you so much Josie Lucy Mugure, thahabu ya Ngai Tere Nyakanyaka, mũndũ gwĩtwo Doreen, thank you. Viki wa Yesu, asante sana, na kina Eunice Macharia na Betty Karanja, Jane Muhurango ndamuona gũkũ, Son of Mary Studios, Julia Lasingo ndakuona, Rosana Magi wa Ngui Ndong'orecho, kina acio othe ndĩramona mũciĩ ũyũ. Asanteni sana. Wow, rĩu hĩĩ ndiramenya ũmũthĩ kana tũkwambĩrĩria na mbiru kana twambe tũingĩre kana twĩke atĩa, no ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ rwĩmbo rũu nĩ rũrokire at a time rũrahota kwaria maũndũ marĩa tũraria. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta andũ makĩhunjĩrio na nyĩmbo na kiugo. But ona gũtigĩrĩte kwĩna rwĩmbo ta rũu. Gũtirĩgĩte ta rũu nĩ kwĩnagwo cia family, no gũtirĩgĩte rwĩmbo rũrainwo kũharĩria andũ gũka kwa Mwathani. Na ndakwĩra arahutio harĩa ho. Yes, We, yes, we, yes. we, we, we. Ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu kahora, tondũ nĩ ngwĩciria nĩ rũripurĩte maita ta 50. Ĩĩ, na ndirarũnyotoka. Tondũ ndĩrakena nĩ tondũ kĩrĩa araririe nĩ kĩrĩa tũraria. No kĩrĩa kĩramakirie nĩ how comes arakĩaririe o rĩrĩa tũrakĩaria. Bũrũri ona tiga nĩ andũ magĩtua matiramenya hũthĩre kiugo kĩu. Kwĩna ũguũrio ũkĩte wa matukũ marĩa tũrĩ. Ũngĩcũthĩrĩria nginya hunjia ingĩ, ona nginya andũ aingĩ arĩa Ngai aragĩria, nĩ maramenya twĩ ha. Ĩĩ, nĩ maramenya twĩ ha. Na koguo rĩ, already Ngai nĩ anjĩtie kũguũria. Na he hĩndĩ Peter aririe, aria kĩrwo nĩ Mwathani Jesũ atĩrĩrĩ, ũguo aria, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame wa kũhe ũguũrio ũcio, waria ũguũrio. We ndamenyaga akĩaria, no aragia ũguũrio. Nĩ harĩ hĩndĩ, ta rĩu niĩ makaga mũno hingo ciothe tũngĩthiĩ kũndũ, twathiĩ rĩngĩ kũhoera family ĩyo, gũthiĩ kũrathima mĩgũnda, gũthiĩ gwĩka atĩ, ũkoraga mũikara na family ĩyo, ũrĩa ũraria, ũraria kĩrĩa maragerera. Koguo waragia kĩrĩa marabatara kũigua. Ona ndũkoragwo ũbangĩte atĩ gũthiĩ kwaria ũndũ fulani, waragia kĩrĩa marabatara kũigua. Rĩu season ĩno rĩ, he maũndũ marĩa Ngai arona andũ mabatiĩ kũigua, na nĩmo marario. Na nĩ mekwario bũrũri. No na rĩu kuma haha, kuma haha gũthiĩ, kuma mweri wa ĩnana tũingĩra, angĩkorwo kahinda andũ megũthiĩ kũguũrĩrio matukũ ma kũrigĩrĩria, nĩ hau. Ndauga bũrũri kuma mweri wa ĩnana tũingĩra ũguo gũthiĩ ũguo. Kwĩna andũ aingĩ mũno mekwanjia kwarĩrio nĩ Ngai matukũ maya ma kũrigĩrĩria. Angĩ na iroto, angĩ nginya na mĩgambo, angĩ nginya marĩ komandagwo mahonoke. Tondũ ririkane kwĩna andũ Ngai arenda kwĩtĩra. Hena generation Ngai arenda kwambararia. Generation very fresh. Arenda kwambararia. Andũ kũhũthĩra specifically kũhunjia ndũmĩrĩri cia kũrigĩrĩria. Specifically message cia last days. Kwĩna andũ ona angĩ ahunjia marahunjia, ũkaigua nĩ macenjia. Megũtwist na manjie kũharĩria andũ ngoro ciao, tondũ nĩ kũhunjĩtie hunjio nyingĩ mũno, no nĩ twagaga kwaria maũndũ maya mũno, nĩ tondũ yes, nĩ wega kũhunjia maũndũ ma mangĩ, tondũ na nĩ kĩhunjio maũndũ ma mangĩ. No kũhinda ũkinya ũkĩigua nĩ ũpucirwo biũ, nĩ ũhinyĩrĩirwo biũ, aria maũndũ maya, baruthi, na nĩ ũkũnjĩra na wetere nginya online. Maũndũ maya nĩ megũka na ũritũ mũingĩ mũno, tondũ andũ nĩ mekwanjia kũharĩrio, na arĩa mekũmenya ũrĩa kũrĩ nĩ megũcũthĩrĩria Ngai na mamwĩhoke, no arĩa matekũmenya kahuhwo toke hakuhĩ kũhuhwo nĩ makamenya tũrĩ na show ĩno. Ĩ, twathiĩ rĩ, nĩ magoka YouTube, no megakorwo ĩ haha na nĩ makamĩthikĩrĩria, nĩ ũkamenya no twakwĩrĩte ũũ. Ĩ, thank God nĩ tondũ show ici ci hau YouTube, koguo ona watigwo rĩ, nĩ ũgathikĩrĩria uge na nĩ nderirwo, na nĩko ndahonokirie show ĩyo, na nĩko ndatuĩkire serious thĩinĩ wa show ĩyo. Kwĩ andũ, barothi, tuonaga thaa ici matarĩ serious. Ĩ, nginya gũkũ tuona nginya mĩtandao-inĩ mahana oro ũguo, no megũtuĩka serious mamake. Bũrũri, tathikĩrĩria, kwĩna aini a nyĩmbo cia kidunia mekũhonoka mahunjia mũno. Ndĩrwakĩra TikTok hwaĩ, ndiĩ nĩkĩ Wanyambura aracikũroraga, ndakora ndungata ya Ngai Gacathi Wathu ĩhunjĩtie ĩ. Aha, aha, aha. Niĩ ndĩramaka. Aha, aha. Ĩhunjĩtie biũ serious. Anjĩrwo ti account yake original. Ĩmwe nĩ sawa, ti account yake original. Rĩu ũrenda kuga nginya yake nĩ fake, tondũ nĩwe wakĩhunjia. Atĩ nĩ AI. O marĩa atĩ, bũrũri, thaa ici kwĩna andũ nginya matoĩ maũndũ ma Ngai, me mwena ũrĩa mũru mũno mekũhũthĩrwo. Ĩĩ, in fact Ngai nĩ ekũhũthĩra platform cia andũ angĩ makoretwo magĩtambia na njĩra njũru mũno, magũrũrwo nĩ Ngai na mahũthĩre platform kũhunjia injiri mũno. Ĩĩ, na nĩ kũmona na megũtũma nginya andũ aingĩ mahonoke. In fact, tetera ona Kenya nĩ ũkuona ona andũ angĩ gĩko mambararia na maige nginya makanitha na makanitha manene mũno, tondũ kwĩna kũ Ngai nĩ araharĩria andũ ake. Kwĩna andũ maragenaga nginya moritũ-inĩ thaa ici makĩharĩrio tondũ mahinda maya ma kũrigĩrĩria. Kwĩ andũ marahithĩtwo makĩharĩrio tondũ mahinda maya ma kũrigĩrĩria, na ndakora kuma August gũthiĩ ũguo nĩ mekwanjia kumbũrio kumbũrio tũgĩkinya next year, ta tukĩrĩ o haha tũkĩhunjia show. Ĩĩ, tukĩrĩ haha tũkĩhunjia show, nĩ ũkũnjĩra twĩko tũtaiyĩrĩtwo, twĩko tũtaiyĩrĩtwo rĩ. Twĩko tũiyĩrĩtwo. Kwĩko tũtaiyĩrĩtwo, tondũ menya tũkuhĩrĩirie mũno, bũrũri, ndikariwe, tũkuhĩrĩirie mũno. Ĩĩ, tũkuhĩrĩirie mũno. No meru ha season ĩno tũrĩ rĩ, nĩ season ya gũthiĩ biũ. Ĩĩ, ndauga nĩ season ya gũthiĩ biũ. Ĩĩ, harĩa rĩu tũthia biũ, ririkana tũkĩrehe haha hĩndĩ ĩngĩ ona twatananjĩrĩria na tukiuga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ Jesu augire atĩ mwĩrutagei na mũkũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũkona mũkũyũ wathundũka, ĩĩ, mũmenye rũciaro rũu rũtigathira kũgũranio kwa mũrũ wa Ngai gũtonekanĩte. Hĩndĩ ĩrĩa mũkona mũkũyũ wathundũka, ĩĩ, rũciaro rũu rũtigathira. Na nĩ ndaugire haha thĩinĩ wa show ngĩkwĩra 1948 March 14, May 14, hĩndĩ ĩrĩa Israel yatangathirwo ta nation, na nĩguo thĩinĩ wa Bibilia ĩtagwo nĩyo mũkũyũ, Ngai akiuga kuma hau rũciaro rũu rũtigathira. Na bũrũthi, rũciaro rũthia generation ya mĩaka 100 kũringana na Genesis chapter number 15, tondũ Ngai akĩarĩria Ibrahimu atĩrĩrĩ, njiaro inya ciathira, na njiaro icio augire mĩaka 400, nakĩo mĩaka 400 ĩyo rĩ, nĩ njiaro inya. Koguo kũringana na program ya Ngai rĩ, Genesis 15 rĩ, o rũciaro rũthiaga mĩaka 100, o rũciaro rũthiaga mĩaka 100. Mĩaka 100 yathira rĩ, gũgoka generation ĩngĩ. Mĩaka 100 yathira rĩ, gũgoka generation ĩngĩ. Na akiuga atĩrĩrĩ, muona mũkũyũ wathundũka rĩ, rũciaro rũu rũtigathira. Koguo bũrũri no oke kana gũkore gũgĩthiĩ kũrĩkĩra hau, kana ona kwarĩkĩrĩra rĩ, hanini mũno, hanini mũno, meaning kwa 1948, baruthi, tataranire na 100 nĩ 2048. Na Ngai akĩgũra rũciaro rũu rũtigathira, nĩguo marĩkũ rũciaro rũu rũtigathira atokĩte ũguo nĩguo ugire. Koguo nĩ anytime. Any time from now, any time from now no oke, ona tokorwo nĩ grace period ĩtũhete, tondũ nĩ kĩhanaga grace period, ko nĩ grace period ĩtũhete. So in between hau no ũkore agĩũka kana hĩndĩ ĩyo akinye, na ngĩenda kwĩna grace period nĩ sawa, no twĩ matukũ macio maririo na kũu ndakũrũ kwĩna andũ mararahũrwo nĩgetha marie maũndũ maya, na nĩ gũkorwo makĩhunjia mũno nginya makanitha-inĩ, nĩ mekwanjia kũhunjio. Ti andũ othe mekwanjia kũhunjia, no hena andũ Ngai aranoint specifically, specifically nĩ ta andũ a kũhunjia last days na end times. They'll be preaching even online, they'll be preach kabisa na mũgurio megwo. In fact, ũrĩgwa nginya ciana ikĩarĩrio, andũ aingĩ mekwanjia kwarĩrio matukũ ni ni onda atigire kwaria mũno mũno ũhoro ĩno tondũ ndiratige kwaria cira gũka tarĩ mũthenya rĩu nginya ũkarigwo karoka thaa ici cukire biũ ũkaigua nginya ũrigwo atĩ ĩka ĩka ĩkarĩrĩ ayo ka karĩ thaa cigana tharũri ũkarigwo ĩkarĩ rũciũ. Ĩkarĩrĩ ĩkarĩ next week ĩtandũ kona ciũkire rĩu ũkona biũ rĩu nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Ĩĩ, so koguo no nginya tuikare twĩharĩirie na tũmenye maũndũ macio, na nĩkĩo twĩ haha, barũthi, nĩgetha tũharĩrie andũ, tũmere na tũmamenyithie ũrĩa maandĩko maugĩte nĩgetha mataũkĩrwo. Reke ndĩhe bill. Yes. Nĩgetha wona twaingĩra rĩ, gũtirĩ gũ pause. Kengũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Aya nĩ ngũthi ya Keria Terrazzo gũkũ thĩinĩ wa Kenya, na ndĩrakwĩrire mathiĩte nginya kaunti ciothe 47. Koguo mũndũ ũraigua ena mwako areciria kwambĩrĩria, no wega kwaranĩria nao o gatene nĩgetha mambĩrĩrie gũbangana, na no wega ningĩ ona ũkĩmahũrĩra thimũ ona ũkĩmenya ũrĩa marĩhagia, nĩgetha wona wakinyĩrĩrwo nĩ gũkorwo ũgĩkĩra terrazzo ndeci, no gũkorwo okorwo nginya wĩna quotation na rough idea ya terrazzo nĩ ndũ ĩkagĩrwo kũ na ĩrĩhagio mbeca cigana. Korwo wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, hihi wĩna apartment ũraka cia gũkomborithia, regardless ya harĩa ũngĩkorwo ũgĩaka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ndĩrakwĩrire atĩ gũtirĩ handũ mataroka. Andũ arĩa maraka mĩako, nĩ wega kũmenya nyũmba ciothe ciĩtagwo flat roof cia gũikara, nyũmba icio irekĩrwo terrazzo kũrĩa igũrũ. Koguo no wega hĩndĩ ĩyo ũrakĩrwo flat roof ũkamenya atĩ no nginya ũkagweterwo terrazzo wona wakinya a certain point. Makanitha marĩa marakwo thikũ ici, terrazzo nĩyo ĩrekĩrwo gũkũ floor-inĩ. Koguo no wega gũtaũkwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa wona kanitha ĩgĩakwo handũ, ũkamenya no harĩkĩrwo terrazzo. Koguo no wega kwambĩrĩria kũ inquire tene. Andũ arĩa maraka ma apartments gũkũ basement na parking area, floor ciothe, common area ciothe kũrĩa igũrũ pure flat roof, ona stairs-inĩ ciothe gwĩkĩragwo terrazzo. Na ona ũngĩrora imwe cia video iria ngoretwo ngĩpost, nĩ ũkuona kũmwe gwa kũrĩa twĩkĩrĩte terrazzo, kũndũ gũthaka mũno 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 makĩria. Ta rĩu video ndĩrekĩrĩte ngĩka challenge ĩyo ya Sami Irũngũ, ũngĩrora kũu thĩ nĩ ũkuona nĩ ithuĩ twĩkĩrĩte terrazzo ĩyo, na nĩ ũkuona ũrĩa yumaga wona yarĩkia gwĩkĩrwo. Koguo angĩkorwo nĩ ũbataire gwĩkĩrĩrwo terrazzo kana ũrorete gũkinya hau, ndĩrenda ũcerere andũ aya maretwo Express Terrazzo Center. Makoragwo harĩa Kamakis area ĩrĩa ya Eastern Bypass, handũ hetagwo Karũgũrũ kwĩ RFH, nĩ kĩndũ mita 200 na me barabara-inĩ. Koguo mang'etheire barabara ya bypass, kana ũmahũrĩre thimũ 0798 333 000, 0798 333 000. Na nĩ wega kũmenya atĩ apart from kuma wona wamahũrĩra, matũmaga mabundi magoka makoya ithimi, na marĩkia kuoya ithimi ũgatũmĩrwo quotation, na hau tũgatwarana ĩmwe kwa ĩmwe nginya magatigĩrĩra nĩ wekĩrwo. Na nĩ wega he caution andũ arĩa mathiaga makaria na mabundi. Ũkaria na bundi ta rĩu ũtogoka tũgagũthimĩra, watũmĩrwo bundi rĩ, ũkaruta wĩra na bundi tũtekũmenya, wĩra wathũka rĩ, ũgoka kuga rĩu rĩ ndonire mũndũ. Rĩu nĩ wega, by the way, na Kenya nĩ wega makorwo me transparent. Bundi ũcio wamũhe wĩra, ona rĩngĩ akuonie kũrĩa ũkũruta material kũndũ tofauti, wĩra ũcio ũngĩgathũka, Express Terrazzo matigakorwo me responsible. Koguo nĩ wega gũtuĩka answerable kwĩ Express Terrazzo, nĩgetha ona hangĩkorwo hena gathĩna nĩ mekũhota kũ handle and on time, tondũ mabundi nao nĩ matuĩkĩte ara thikũ ici aroka akũhe bei ya raithi, acoka akũrutĩra wĩra ũru, acoka akora na gũtirĩ handũ ũkamũnyita. Koguo nĩ wega gũkũconia andũ. Nĩ ũndũ wa hau, hũra namba ĩyo ya 0798 333 000. Ndĩrakwĩrĩte ũhoro wa buroti ya Juja ya 50 by 100, andũ ĩtagwo Juja Masto. Nĩ andũ aingĩ mũno makĩte mĩciĩ ya gwĩkĩra harĩa Juja Masto, 1.4 kilometers kuma rami ĩyo ya kwĩthiĩ na Juja Farm. Hena buroti ya 50 by 100, handũ hairigĩre wega, handũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara angĩkorwo nĩ wĩriragĩria gwaka Juja, especially hau Juja Masto. Na kuma super highway nĩ ndagĩka 10 na ũroka na rami, na harĩa ningĩ ũkũingĩra kuma rami-inĩ is 1.4 kilometers, ũkore buroti ya 50 by 100. Koguo angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, aria naniĩ nĩgetha. Na buroti ĩyo ĩna title, ĩrendio ciringi mirioni 2, 50 by 100 in size, na nĩ slightly negotiable, title inclusive. Na rĩu we wambĩrĩrie gwaka kamũciĩ gaku ga gũikara hau wĩriragĩria. Koguo no kũhũrĩra ũkũhũrĩra 0798 008 008, 0798 008 008, wĩgwatĩre handũ ũngĩta haku. Broti nĩ ya 50 by 100 na ĩrendio ciringi mirioni 2. Koguo no wega gũgĩtaũkwo atĩ producer, mbica ĩyo ũrekĩra ti ya hau, ĩ nĩgetha mũndũ akangĩgae gũtukanĩrwo. Mburoti ĩyo ya Juja Mastondi gwĩcitwe na mbica ciayo, koguo no wega ũngĩbatara mbica ciayo ũngĩũka inbox nĩ ũgũikĩrio 0798 008 008. Ndĩkĩrĩrie na nyũmba ĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua handũ hetagwo Mũrũngarũ, 30 minutes or less than 30 minutes kuma Naivasha taũni. Handũ hau nĩ rami kuma Naivasha gũthiĩ nginya Mũrũngarũ. Harĩa ũraingĩra hatarĩ rami corrugation no kilomita 1 ũkore mũciĩ mũthaka mũno wa bedroom 4, na mũciĩ ũcio ũkomeire mũgũnda wa ĩka, koguo nĩ handũ hake nyũmba na kũu kũngĩ gwakĩrĩmwo. Ũngĩbatara nyũmba ĩyo ndĩrĩ na goro, ĩrendio 7.5 na nĩ negotiable, na ũraria na mwene direct na wĩna title deed. Koguo angĩkorwo nĩ wendaga handũ ũtarathiĩ kũhacũ gwaka, nĩ gũthamia indo na ũkambĩrĩria gũikara, no kũhũrĩra ũkũhũrĩra namba ĩno ya 0798 008 008, 0798 008 008, nĩgetha wĩgwatĩre handũ kũrĩa mwena wa Nyandarua handũ hetagwo Mũrũngarũ, na kũu gũtirĩ heho ta ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Kĩnangobu. Koguo no wega gũkĩmenya haha apart from kũrĩma nĩ handũ hega ha gũikara, na no wakiuga kuma Naivasha is about less than 30 minutes, koguo nĩ handũ ona ũngiuma na kũu no goka no ũgaikara ũgacoka ũgathiĩ mĩhang'o yaku. 0798 008 008. Thank you so much. Rĩu tũcokere mwana ũyũ wa studio. Good. Yes, borothi niĩ ngĩkĩrĩ mwega. Ehe. Ah, nĩ tũkĩte nĩgetha tũkĩhe andũ maũndũ marĩa matendaga kũigua mũno. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ, ndauga ũguo tondũ waragia he mũndũ gwahũrire thimũ kĩnjĩ mũnjĩ nĩ wendete gũtwahũra. Ah, na no wega ndĩmere ndinoka kũmũhahũra, no ndoka kũmera ũrĩa kũrĩ. Ningĩ wĩra witũ nĩ kũmũharĩrĩria. Yes. Ĩĩ, mũtikae gũkorererwo mũtebangĩte. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Na no amenya tũmũharagĩrĩria, ũgacoka ũgakora andũ angĩ matiramaka, no matirona ũndũ mũnene. Ah, akĩrĩ ũguo mũigĩte last year, akĩrĩ ũguo mũigĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Borothi, nona ũrĩa tũrahunjia rĩu mwaka ũyũ, ti ta ũrĩa twanahunjia. Ĩĩ. Twanahunjia borothi, no hĩndĩ ĩyo twahunjagia rĩ, ndĩigua ngĩhunjia ngiuga atĩ ũrĩa nginya cio nĩ kĩrathi ciũkĩte ũrĩa Ngai araria, gũtiarĩ common ũguo. Ta ũrĩa rĩu thaa ici kũhana. Ĩĩ. Ũrakiuga nginya na thĩiniĩ. Nĩguo nginya na thĩiniĩ aca, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Ĩĩ. Na koguo borothi nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ, kanitha nĩ ĩroiyĩrwo, na twĩ hakuhĩ gũthiĩ. Ĩĩ, na twĩ matukũ marĩa tugaga matukũ ma kũrigĩrĩria. Niĩ ona rĩu ndiramĩta matukũ, ndĩrarĩte ithaa rĩa kũrigĩrĩria rĩ. Ĩĩ, nĩ ithaa rĩa kũrigĩrĩria. Ithaa rĩa kũrigĩrĩria. Na itananjĩrie kũrĩa maũndũ marĩa tondũ nĩ ngwaria maũndũ marikũ ũmũthĩ rĩ, reke nyambe ndĩe foundation. Nĩguo. Twambe tũthome thĩinĩ wa Thessalonike wa mbere. Thessalonike wa mbere. Ĩĩ, 4. Twambe tũthome Thessalonike wa mbere 4, mũhari wa 13. Reke twambe twanjĩrĩrie hau. Thessalonike wa mbere 4, mũhari wa 13. 4 verse 13. Yes. No rĩrĩ. No rĩrĩ. Ariũ na arĩa ithe witũ. Arĩ na ariũ a ithe witũ. Tũtikwenda mũikarage mũtoĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete. Ĩĩ. Kana mũigue kĩeha ta andũ arĩa angĩ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ehe. Nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ akuire Yes. na akĩriũka. Ĩĩ. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ akarehanĩria Jesũ hamwe na andũ arĩa makomete marĩ thĩinĩ wake. Ĩĩ. Thiĩ na mbere bũrũthi. Kũringana na kiugo kĩa Mwathani we mwene, Ehe. tũkũmwĩra atĩ ithuĩ arĩa tũrĩ muoyo, Rĩu hau nĩho rĩu, ehe, ithuĩ arĩa rĩu tũrĩ muoyo, arĩa tũtigĩtwo nginya rĩrĩa agacoka, arĩa rĩu ithuĩ twĩ muoyo barũthi rĩ, arĩa twĩ gũkũ, nĩ tondũ kwĩ andũ makuĩte. Yes. Kwĩ andũ makuire matarĩ athingu, na tũngĩrehe ndĩwe ĩngĩ, tafadhali tiga kũhoera mũndũ wakuire ũtarĩ mũthingu, wake nĩ wathirire. Ĩĩ. Reke njokere rĩngĩ. Angĩkorwo arĩ mũthuri waku, Yes. kana arĩ mwana waku, na akuire atahonokete, rĩu ndũngĩmũhoera ahonoke. Ndũngĩmũiguĩra tha. O tiga, angĩkorwo nĩ mwana wakuire atakinyĩtie kahinda ga kwĩmenya, ũcio nĩ ũkamwona rĩngĩ. Wow. Okay. Reke njokere hau tondũ nĩ njũĩ hau nĩ haritũ. Ũngĩkorwo hena mwana, na mwana ũcio akua atakinyĩtie age ya kwĩmenya, mwana ũcio ndatuagĩrwo mehia. Koguo mwana ũcio hĩndĩ akarumbeta gakahuhwo rĩ, onake nĩ akariũka. Okay. Ĩĩ, angĩkorwo ndakinyĩtie kahinda ga kwĩmenya. Ĩĩ. Na tondũ wakinya mĩaka ya kwĩmenya rĩ, ndũngĩtuĩrwo matua nĩ mũndũ. No rĩu mwana ũtakinyĩtie kahinda ka mĩaka ĩyo rĩ, mwana ũcio angĩhĩtia akue, rĩu mwana ũcio nĩ athiĩ kwĩ Ngai. Mwana ũcio nĩ tũkona nake rĩngĩ. No ĩkorwo nĩ mũndũ wakuire, nĩ akũhikĩtie, kana arĩ ex waku, kana arĩ mamu wanyu, kana arĩ baba wanyu, na akuire atetĩkĩtie Jesu Kristo, atetĩkĩtie kũriũka gwake, na nĩ akuire, mũtikonana rĩngĩ. Ĩĩ, nĩ ũru gũkũhenia. Mũtikona, mũgakĩonanĩra ha? Hatirĩ handũ mũkonana. Hihi mutikona na handu. Riu koguo he andu makuite matetikitie, he andu makuite metikitie. Riu haha Paul agitariria ri, arateria iguru gucoka kwa Mwathani na akamba kahutie kugua he aria makuire metikitie na ithuĩ tũtigĩtwo twĩtĩkĩtie riu thaa ici. Akauga atĩ arĩa tũtigĩtwo nginya rĩrĩa agacoka. So tondũ tũtigakua othe, no gatũmenye ũguo, ti andũ othe magakua. Ĩĩ, ti andũ othe magakua. Nĩgetha tondũ kwĩ andũ meciragia atĩ rĩu no nginya ithuĩ othe tũkue. Aca, ti andũ othe magakua. He andũ megũkorwo karumbeta gakĩhuhwo rĩ, he andũ megũkorwo matakuĩte marĩ o muoyo o ũguo. Rĩu nĩguo Paul aratarĩria. Akauga atĩa? Arĩa tũtigĩtwo nginya rĩrĩa agacoka, arĩa tũtigĩtwo nginya rĩrĩa agacoka, tũtigatongoria arĩa marĩkĩtie gũkoma. That's it. Tũtigatongoria arĩa marĩkĩtie gũkoma. Rĩu ara explain scenario ĩrĩa ĩkahanĩka hĩndĩ ĩrĩa rapture ĩga take place. Bendera igĩkunũka. Ĩĩ, no menye bũrũri nĩ ũmenya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Bibilia kwĩna example cia raptures mũno. For example, Inoko. Inoko nĩ kũrapture raptirwo tondũ mathiĩte na Ngai o ũguo. Maandĩko maugĩte nĩ matwaranĩte na Ngai wega mũno, nĩguo maandĩko maugĩte. Na ndĩciragia rĩu kĩrĩa kĩmakĩgena atĩ ndĩciragia rĩngĩ athiĩte kĩhunjio tondũ arĩ mũnabii, tũtiũĩ harĩa athiĩte, no maandĩko maugĩte ndacokire mũciĩ, akĩoywo na agĩthiĩ. Ndĩciragia ko marĩ na andũ. Ĩ, ko marĩ na andũ. Nĩguo ndĩciragia ko marĩ na andũ, na rĩngĩ marĩ na andũ hau. Rĩngĩ na arata ake makĩona nĩ athiĩ, makĩrĩ athiĩ kũ, rĩngĩ magĩciria hihi ona athiĩ na hau bata ko magĩthiĩ kũmũrora na hau ũguo to matiamenyire kũhanĩka, makĩrigwo ĩkathiĩ kũ, manjirie kũmwetha. Ĩ, na tiga ithuĩ tũĩ kũrĩa athire, o matiũĩ. Sino o matiũĩ kwanja angĩkorwo angĩkorwo kwanja makuire matatĩkĩtie nao matiũĩ ita oirwo ũguo. Ĩyo yarĩ example ya rapture, agĩthiĩ ũguo no tũrĩa Elijah athire ũguo na akĩambata. Ĩyo nĩ example ya rapture. Thĩinĩ wa Biblia kwĩna examples tũrona no ĩta ũrĩa Philip oirwo ĩ kũrĩa ahunjagia, ahunjĩria Ethiopian eunuch. Maandĩko maugĩte roho wa Ngai akĩmuoya. Kiugo kĩu kuoywo rĩ, nĩ kĩmwe na kĩu rapture. Ĩĩ, nĩ kuoywo ũguo nĩguo maandĩko marũgũ. Paul atarĩria scenario koguo itanamba kuonia science na maũndũ marĩa matuonia atĩ twĩ hau rĩ, tũnamba kuonio scenario gũkahanĩka atĩa, nĩ ũndũ ũrĩkũ twetereire ũhanĩke. Ĩĩ, na bũrũri nĩ andũ mathikĩrĩria ta warai tondũ ũndũ ũyũ ũkahanĩka ta gũbucia. Ĩĩ, no no ta ũguo nĩ wathira. So koguo andũ na maandĩko maugĩte ti andũ othe makamwona. Go rapture ĩkĩhanĩka rĩ, nĩ andũ arĩa tu athingu makamenya nĩ ahanĩka. Aya angĩ magacoka kũmenyaga haiya kuma kĩ, tondũ nĩ kaũndũ karahanĩka pa. Maandĩko maugĩte ta gũbucia kwa ritho pa. Bũrũri ũmũthĩ ta rĩu tũkĩaria haha show rĩ, nĩ ũmenyaga ũgĩbucia? Tũmenyaga tondũ nĩ ndabucia na ndũngĩakwa na thimũ nĩ wabucia. Koguo nĩ kaũndũ kahanĩka narua mũno. Koguo ti kaũndũ ti sekondi tu igũgũbucia ũguo, gakahanĩka narua mũno. Koguo ti andũ aingĩ makamenya nĩ atĩa gwathiĩ na mbere, makariaraicaga baadaye nĩ atĩa gwathiĩ na mbere pa ũcio. Andũ mathiĩte, andũ makariũka, mĩrĩ ĩgacenjio, na ũcio ũgathira na ihenya mũno. Tathoma hau tuone. Ehe. Thutha wa ũguo ithuĩ arĩa tũgakorwo tũrĩ muoyo na tũtigaire rĩ, nĩ tũkoyanĩrio hamwe nao, tũtwarwo matu-inĩ nĩguo tũgacemanie na Mwathani rĩera-inĩ. That's it. No igua. Na no andũ manyite mũno. Rapture take place. Ti igũrũ tũgathiĩ. Tũgathiĩ rĩera-inĩ. Na tũrĩ arĩa makariũka mbere nĩ a? Nĩ arĩa makuire marĩ athingu. Bũrũri no njũrie mariũka atĩa? Na tuga mũndũ akua nĩkĩ ekaga? Gĩkuũ rĩ, nĩ separation ya mwĩrĩ na spirit. Spirit yaku separate na mwĩrĩ rĩ, kĩu nĩkĩo twĩtaga death. Ĩĩ, roho waku ũgathiĩ kwĩ Ngai. Na no wega andũ manyite wega mũno haha, kĩrĩa gĩthiaga kwĩ Ngai mũndũ akua nĩ both spirit and soul. Kĩrĩa tũthikaga nĩ mwĩrĩ, no spirit na soul rĩ, nĩ gũthiĩ ithiaga. Koguo thaa ici harĩa bũrũri mwanathika mũndũ wanyu, harĩa ithuĩ twanathika andũ aitũ, kĩrĩa gĩathikirwo hau nĩ mwĩrĩ, no mũndũ ũcio nĩ athire. No hĩndĩ ĩrĩa karumbeta gakahuhwo, hau athikirwo kana harĩa acinĩirwo kana harĩa oragĩirwo hakauma mwĩrĩ ũngĩ. Spirit yake rĩ, kũrĩa athire na roho wake rĩ, roho wake rĩ na muoyo wake rĩ, nĩ kũharũrũka ikaharũrũka ciũke haha mwĩrĩ woragĩirwo harĩa athikirwo. Mwĩrĩ naguo comoke, roho rĩ cinyitane na mwĩrĩ ũyũ mwerũ. Wanyita rĩu cianyitana na mwĩrĩ mwerũ rĩ, rĩu mombũke ũguo. Na ithuĩ twĩ muoyo rĩ, tũrũgamĩte ũguo rĩ, nĩ mĩrĩ itũ tũkaheo mĩrĩ ĩngĩ. Aya megũthiaga rĩ, aya mĩrĩ yao yariũka rĩ na roho waharũrũka rĩ, waingĩra mwĩrĩ ũyũ mwerũ rĩ, manjia kwambata rĩ, na ithuĩ tũcenjio mwĩrĩ, tũmaume thutha tũtũnge Jesu haha rĩera-inĩ. Karumbeta ka Ngai, the trumpet of God, yahuhwo, we agoka na itu. Itu nĩ symbol ya riri, koguo oka na riri, oka arũgame haha rĩera-inĩ. Arũgama rĩ, aya mariũka mbere mathiĩ na ithuĩ tũgarũrwo mĩĩrĩ nĩgetha tũmũtũnge. Ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa twetereire, nĩgetha tũthiĩ haha rĩera-inĩ, na tũthiĩ rĩera-inĩ bũrũri rĩ, tũthiĩ tũikare mĩaka 7 haha rĩera-inĩ. Nĩ ndĩũka haha gũtarĩria maũndũ marĩa makahanĩka mĩaka ĩyo 7. Mĩaka ĩno 7 tũtigaikaraga ũguo, he maũndũ makahanĩka. Ĩĩ, na Bible nĩ ĩtarĩrie maũndũ marĩa magakorwo makĩhanĩka mĩaka ĩno 7. So koguo no bũrũri ũtanakinya hau rĩ, rĩu ĩyo nĩyo twetereire, ĩyo nĩyo twetaga rapture, nĩyo twetereire. No rapture ĩyo nĩgetha yũke rĩ, maandĩko maratwĩra atĩa? To maũndũ marĩa tũtarĩria nĩ tũrerwo ũrĩa tũbatiĩ kũmenya na maũndũ tũrĩa tũharĩirie. Na tareke ndarĩrie ma, tondũ nĩ ũru mũno, tondũ tarumbeta kahuhwo bũrũri ũkamenya nĩ ũrathiĩ wona wombũka. We. Tondũ no kahuhwo ũguo, ta tuo twĩ show ĩno ĩĩ, ndiakiuga producer ndagathiĩ, no ngerekano nĩyaheana, no tuge nĩ kahuhwo rĩ ũguo, kahuhwo rĩ, ũmenye arĩa akugithia matikĩmba gũcomoka, ithuĩ tũgarũrwo mĩĩrĩ. Koguo no mũkona mũndũ ũcitukire ndarĩ ho, ĩtondũ mene kaũndũ kahanĩka kĩ. Ĩĩ, no menye arĩa makamenya hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ kanitha tu. Haya, koguo kwĩna possibility nene mũno barothi, kwĩna possibility nene mũno ti othe makaigua karumbeta. Arĩa matakaigua rĩ, magakorwo wĩra kawaida. Ĩni makorwo me kanitha kawaida, wĩra kawaida, makĩhunjio kawaida, makĩinwo kawaida, ona magĩka show kawaida, ona magĩ TikTok kawaida, no kahuhwo na matimenya nĩ kahuhwo na gũthio. Angĩ matikamenya, angĩ makamenya hwaĩ-inĩ mainũka wĩra, tondũ rĩngĩ group ĩrĩa makoragwo nao wĩra rĩ, rĩngĩ Ĩrathiĩ. othe hatirĩ mũndũ wathiĩ. Koguo na rĩngĩ news-inĩ rĩ, nderoragĩra news-inĩ. In fact, ĩko he kĩndũ gĩgateithia andũ hĩndĩ ĩyo tafadhali nĩ Facebook. Nĩ ĩgateithia andũ hĩndĩ ĩyo mũno, tondũ nĩ ũgakora ng'ania mbica iria igakorwo Facebook nĩ nyingĩ mũno. Mũndũ witũ nĩ orire. Tu ehe, tuma na ng'ania no nguo ciake ndĩrona haha, makahũra mbica cia nguo, mũndũ agaposti. Kaĩ abduction iracokire? Ĩĩ, one. No rĩrĩ, kamagĩtigire nguo. Ma ũkahũra nguo atĩ auma na nguo ici, ona ngũbia, ona nginya tha, nginya mbete yake nĩ ĩno nĩ atigwo, ũkona mũndũ fulani nĩ eka Tondũ atĩ indo icio ciothe itigakorwo na bata. Nginya mbete. Citigathiĩ kũndũ. Nginya mbete ĩyo tũronire ya 1.5. Ndĩgathiĩ. Eh. Ĩhĩ, tũtigathiĩ na nguo. Kĩrĩa gĩtũmaga tuone tũtigathiĩ na nguo rĩ, tondũ Jesu ariũka rĩ, akĩambata rĩ, atigire nguo hau. Elija akĩambata atigire nguo hau ciake, ndambatire nacio. So koguo nguo ndũgathiĩ nacio, tondũ mwĩrĩ ũkaheo rĩ, nĩ mwĩrĩ wa roho, na mwĩrĩ wa roho rĩ, ndũhumbagĩrwo na nguo ici. Ibuku rĩa Psalms riugĩte atĩrĩrĩ, nguo ĩrĩa tũhumbagĩra rĩ, the light will be our garment. Kĩrĩa gĩkaku nguo yaku nĩ ũtheri. In fact, maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, Ngai e mũciĩ wa matu-inĩ rĩ, ehumbagĩra ũtheri, light is a garment. So nĩyo ĩgakorwo tũkaheo nguo ũtheri riri. Ũmenye ũguo nĩguo Adamu arĩ mbere. Adamu ndekĩraga nguo, no arĩ no arĩ mũhumbĩre. Ũguo nĩguo tũkahumbĩrwo. Kũu nĩ ũkarikogonaizaga maũndũ macio mathiĩ na mbere. Ona toro ũguo, in fact, ona TV nĩ igakenia andũ mũno. Ĩĩ, TV nĩ tondũ nĩ ũkerorera. Na rĩu thĩna nĩ atĩ nĩ ũrĩa wĩhokeirwo gũthoma kĩrĩa age gũka, tondũ nĩ athire. Oh, ĩĩ, nĩ Ĩĩ, athire. nĩ athire. Koguo mohoro macio No no mage prepare gũthomwo. mohoro. Yes, mohoro macio no mage gũthomwo, tondũ no ũgũ-prepare mohoro na me harĩa na gũtirĩ mũndũ ũngĩigĩtwo seti, to matikũmenyete. Tuge for example yoke tigĩtie ndagĩka 1, ah, nĩ gũkwanjĩtie ka kajingo karĩa wekaga mbere ya kũharĩria kĩrĩa ũndagathoma. So ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa twetereire. Ĩĩ, ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa twetereire, mũthenya ũgakorwo wĩ mũũru, wĩ wa kĩeha, Na wĩ wa kĩrĩro. kũmakania na kĩrĩro, tondũ bũrũri mũndũ atigwo nĩ ũguo no atigwo. Rĩu kwĩ andũ makamenya no wathiĩ ũkageria kũmbũka ũguo, ndũngĩhota, ndũngĩrũga, tondũ nĩ Ngai ũgatũteithia. No rĩu bũrũri gũtanakinya mũthenya ũcio rĩ, ndamaka nĩkĩo twĩna cio ĩno, nĩgetha mũthenya ũcio ndũgagũkore, tondũ wagũkora nĩ ũguo mũthenya ũcio ũkorwo ũteharĩirie rĩ, ndũkaririkana ka girlfriend karĩa kagiragia ũtuĩke kanitha, karĩa kagiragia ũtuĩke cirĩ na Ngai, ndũgakaririkana. Ta imagine mũirĩtu, No gwĩkenia nake, coka ũriganĩrwo nĩ wĩkenirie nake. Amekoja tukihikanĩtie nĩ ũriganagĩrwo kĩrĩa ũkĩriganĩrwo nginya atĩ ũndũ ũrĩa ũkũiguaga harĩa waneta mũndũ ũkerirĩria nginya ũcaka aya no ngwĩriragĩria. Amunoni athiĩ akoma na Tamaru. Maandĩko maugĩte amũmenire gũkĩra ũrĩa mwendete. Kĩrigwo ũũ no we gwĩkaga atĩ ta imagine, ta imagine wĩra ũcio ũngĩ ũtũmaga wagĩre nginya Ngai kanya. Mũthuri ũcio we nĩ ũkwagithĩtie toro. Yes, we nĩ kwagithĩtie toro. Hĩndĩ nĩguo karikana kaba ingĩatigire mũthuri ũcio na njĩtĩkĩre mwathani. Mbeca ici ndaciendire gũkĩra Ngai rĩ, kaba ingĩendire mbeca no ndikaingĩrie mbeca kanya-inĩ ka Ngai. Ndahũthĩrire show ya Thursday ngeciria nĩ kũmakia maramakia, no ti kũmakia maramakia, ndatũmanĩirwo no ndiguire. No menye thaa ici ũũ nĩ gũtũmana ngera tũmana, ta rũmenye tũgũka. Haya, tũtĩke tũmwe maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 24, Mathayo 24, Mathayo 24, Mathayo 24. Mathayo 24 mũhari wa 37, mũhari wa 37, Mathayo 24 mũhari wa 37, mũhari, Mathayo 24 mũhari wa 37. Na ndå nyite maũndũ marĩa marahanĩka thaa ici nĩ ngũkuonia maraharĩria biũ. Ehe. Mũhari wa 37. O ta ũrĩa gwatariĩ matukũ-inĩ ma Nuhu. Atĩ o ta ũrĩa gwatariĩ matukũ-inĩ ma Nuhu. Ehe. Noguo gũkahana. Noguo gũkahana hĩndĩ ya gũka kwa mũrũ wa mũndũ. Hĩndĩ ya gũka kwa mũrũ wa mũndũ. Koguo bũrũri ngenda kũmenya gũka kwa mũrũ wa mũndũ kwĩ hakuhĩ, ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ atĩa kwahanĩkaga hĩndĩ ya Nuhu. Ta mathomo mengĩ macio. O ta ũrĩa gwatariĩ matukũ-inĩ ma Nuhu. O ta ũrĩa gwatariĩ matukũ-inĩ ma Nuhu. Noguo gũkahana. Noguo gũkahana hĩndĩ ya gũka kwa mũrũ wa mũndũ. Hĩndĩ ya gũka kwa mũrũ wa mũndũ. Koguo bũrũri ngwenda gũkompea na ũmenye wega, ũbatiĩ kũmenya hĩndĩ ya Nuhu kwahanĩkire atĩa, tondũ o ũrĩa kwahanĩkire hĩndĩ ya Nuhu noguo mwathani atanoka rĩu kũrahanĩka. Na nĩ ngũkuonia maũndũ 24 mahanĩkire hĩndĩ ya Nuhu marahanĩka thaa ici, na nĩ ũkũmaka na nĩ ngũkũmakia. Na nĩkĩo hĩndĩ ya Nuhu nĩ saini ĩrĩkũ yokire? Yarĩ ya mũkũnga. Mũkũnga mbura. Ũmũthĩ wĩkuo ĩĩ nĩguo ũrahũthĩrwo nĩ andũ angĩ ici. Tondũ ũrĩa kwahanaga rĩu maroya mũkũnga ũrĩa warĩ sign of the covenant, rĩu ũrahũthĩka na sign ya covenant ingĩ ũmũthĩ. Rainbow is a sign tu matukũ makũrigĩrĩria, tondũ ũrĩa kwahanĩkaga hĩndĩ ya Nuhu nĩguo kũrahanĩka thaa ici. Mũkũnga nĩguo ũrahũthĩka thaa ici, atĩ ũrĩ ũmũthĩ wĩna rainbow ona ndũroneka wĩ wakwa Ngai, tondũ nĩ oirwo na ĩgĩcenjio ũkĩingĩrio mwena ũrĩa nĩ kũ divert truth, tondũ o ta ũrĩa kwarĩ nĩguo kũrĩ. Nĩ ngũkuonia hĩndĩ ya Nuhu aiko kwĩ hĩndĩ ndaimono ciakomaga na andũ, nĩ hĩndĩ ĩyo. Today aiko gwĩ kĩndũ kĩrangia andũ aingĩ mũno nĩ iroto cia gũkomwo nao, tondũ ũguo nĩguo kwarĩ hĩndĩ ya Nuhu, na nĩ ngũka gũkuonia hĩndĩ ĩyo. Sa tamba ũthondekerie hau, tondũ nĩ maandĩko marauga nĩ gũkorwo o ta ũrĩa gwatariĩ matukũ marĩa marĩ mbere ya kĩguũ. O ta ũrĩa gwatariĩ matukũ kĩguũ gĩtanoka rĩ, he ũndũ gwatariĩ. Ehe, ũkerwo atĩa? Andũ nĩ marĩaga na makanyua. Andũ nĩ marĩaga na makanyua, na nĩ mahikanagia na makahika. Ici marerwo meharĩrie no matirĩ na shughuli, no kũrĩa mararĩa makĩhikanagia, no matiramenya marerwo mbura nĩ kura. Ona merwo mbura nĩ kura rĩ, tondũ Ngai arĩtie na akera Nuhu harĩrie mbura nĩ kura, no matiamakaga kana nĩ kura. Ona kũrĩa marĩaga na no kũhikania marahikania. Bũrũri andũ kĩrĩa kũrĩa mararĩa nginya thaa ici, ĩ no kũrĩa mararĩa matiramaka, ĩ no kũrĩa ĩkĩ ndanoka ũmũthĩ tũkũrĩte nĩ gũka. Ona he mũndũ oiga ndĩtie no nginya ndĩmĩthiĩ na mũhunjĩtie. Akabaga gũtũthikĩrĩria. Na reduce volume ndakaigue atĩ ũrĩa ngĩtĩra ndĩtie. No mũrĩre, no mũrĩre, thiĩ na mbere kũrĩa tu. Andũ no mararĩa, ĩ no mararĩa ona kũu no kũrĩa, we thiĩ na mbere kũrĩa na makahikania, ũguo maandĩko marauga. Arabu o nginya mũthenya ũrĩa Nuhu atonyire thabina. O nginya mũthenya ũrĩa Nuhu atonyire thabina. Arabu nao matiamenyire nginya rĩrĩa kĩguũ gĩokire. Imagine. Ũguo noguo matiamenyire, na maandĩko maugĩte o ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Nuhu noguo, meaning matikumenya. Meragwo meikare kũu na toguo nĩ gũkũ nĩo maandĩko maugĩte Nuhu arĩ mũhunjia, koguo nĩ ameraga mũtingĩre thabina-inĩ nĩ gũkura. Era Nuhu nĩkĩ kwenda magaikara makona mbura ndĩ ĩroka, na tuonire mbura kuma hĩndĩ ĩyo Ngai amwĩrire harĩrie ũguo. Nuhu harĩ 120, mĩaka 120, andũ makeragwo nĩ gũkura. Koguo rĩngĩ kwĩ andũ maciarĩtwo magakua o gũkĩragwo mbura nĩ kura, makĩrigwo mbura ĩno ĩroka rĩ na ĩraura rĩ, na nĩ tũrirwo kahinda ta ũrĩa andũ maugaga, twanjire kwĩrwo tene atĩ mwathani aroka na ndokaga. O ũguo noguo meragwo marĩkũ mũgĩte mũiyũro ũgĩũka matiamenya nĩ ũroka, makũria haiya nĩ kwanjia gũtata. Na ũmenye gũkĩanjia gũtata rĩ, kwambire ũkĩhingwo mũrango, thabina ĩkĩhingwo, mbura ĩkĩanjia kura. Koguo ndĩngĩanjirie kura ũteng'ere atĩ ũngĩhingũrĩrwo, ĩĩ, tondũ rĩ kwambire kũhingwo. Kwahingwo nĩgetha mbura yure. Koguo ndwarĩ na chance ya kũingĩra. Na ndĩtĩkagie hĩndĩ ĩrĩa kwanjirie kuura nĩguo mamenyire wow. Nĩ ma Nuhu akwaragia ma. Na ma nĩguo ahunjire gũtirĩ mũndũ wamũthikĩrĩirie. Ririkana no andũ. Mũrango wahingwo yambia gũtata. Ĩni nĩ ũguo. Nĩguo mamenyire Ngai. Ĩ mũndũ ararĩ wa Ngai. Na ũnyite wega mũno. Ti Nuhu wahingire thabina. Mũrango wa thabina. Aca, nĩ Ngai. Tondũ menye ũririkane Nuhu rĩ, mekũ mekũ maingĩra thabina-inĩ marĩ andũ igana, marĩ andũ anana. We na mũtumia na ciana ithatũ na atumia. Andũ anana. Koguo ũmenye na manko nena matata. Ena andũ ao matarainie. Na hena brothers na sisters no citiguire Nuhu. Koguo Nuhu akĩhunjia rĩ, andũ arĩa marĩ ao matiamũiguire. Andũ arĩa mahutanĩtie matiamũiguire. Hatirĩ mũndũ wamũiguire. No aingĩra thabina-inĩ rĩ, koguo nĩ angĩaiguire ikayo ya kĩbratha kĩao kana igue ikayo rĩa sister athiĩ kũhingũra kana igue rĩa uncle kana auntie ahingũre. Na nĩkĩo Ngai ndamwĩtĩkĩria ahinge mũrango, nĩ Ngai wahingire nĩgetha ona Nuhu igua magĩkaya aigue mũgambo ũcio rĩ nĩ wa mũndũ wao, ndangĩathire kũhingũra. Na nĩ kũ hĩndĩ barũthi mũrango ũrathiĩ kũhingwo, na kũhingwo nĩ ũguo chance nĩ ĩno, tondũ mũrango hĩndĩ ĩyo kũhingwo ũgĩkaya mbura nĩ yanjirie kuura. Already kanitha nĩ ũirwo, na nĩkĩo marĩko moruga marĩaga na mageka nginya hĩndĩ ya mũiyũro wokire matiamenyaga, yani mahingĩtwo meciria, matiakũranaga na nĩ meragwo nĩ Nuhu no matiratindanĩra. Ta thoma thĩinĩ wa Second Peter chapter number 2 verse number 5, tũgũka hau. Na nĩko he mũndũ ũraigua ũrĩa ndĩraria ũmũthĩ. Second Peter chapter number 2 verse number 5. Verse number 5. Yes. Ningĩ kuona atĩ ndaiguĩrĩire thĩ ya tene tha hĩndĩ ĩrĩa arehire, sorry, ningĩ Kuona kuona atĩ, atĩ ndaiguĩrĩire thĩ ya tene tha. Kuona atĩ ndaiguĩrĩire thĩ ya tene tha. Mami andũ mugaga atĩa? Ngai nĩ wa kĩ? Ngai na Ngai nĩ wa tha. Kwanja makauga ndangĩũmba mũndũ na mũnini. Atĩ ningĩ kuona atĩ ndaiguĩrĩire thĩ ya tene tha, hĩndĩ ĩrĩa arehire kĩguũ kĩa maĩ kũrĩ andũ arĩa matũraga kuo matetĩkĩtie Ngai. No akĩgitĩra Nuhu. Akĩgitĩra ũ? Nuhu. Ũrĩa warĩ mũhunjia wa ũthingu. No igua arĩ kĩ? Mũhunjia. Koguo nĩ ahunja, he mũndũ ahonokire, matiahonokire. Nginya andũ ao matiahonokire. Tondũ, ta rĩngĩ hau igue. Ũrĩa warĩ mũhunjia wa ũthingu na andũ angĩ mũgwanja. Na angĩkorwo nĩ atuĩrĩire matũũra ma Sodomu na Gomora cira na ũndũ wa kũmacina magĩtuĩka mũhu, na akĩmatua kĩonereria kĩa ũrĩa gũgatuĩka kũrĩ andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai. Na angĩkorwo nĩ ahonokirie Loti, mũndũ warĩ mũthingu na waiguithagio kĩeha nĩ mĩtũũrĩre ya ũrathoni ya andũ acio Abo tuge na Loti tũrĩũka baadaye, tondũ Loti tũgũka baadaye. He verse ingĩ yugĩte hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ ũrĩa kwahana matukũ ma Loti nĩguo kwahana. No mũndũ twathoria ũrĩa kwahanaga matukũ ma Nuhu. Nĩguo nĩ arĩ mũhunjia, koguo nĩ ahunjagia na maingĩrĩte, ta imagine thĩ yothe nginya andũ ao thabina yaingĩria andũ anana tu. Ũnjĩre andũ aya matharaũrĩte atĩa kĩhunjio? Bũrũri nĩ rĩ kĩhunjio gĩtharaũrĩtwo ta rĩu? Ta rĩu. Ũramenya kwa thaa ici nĩ testimony yakwa ndĩraheana haha. Wone haha kangĩrĩ 800. Tũindo 800. Tũ mendete maũndũ macio. No gwakinya nĩ kũhunjio kwĩrwo ma, matirĩ hau. Bũrũri twanjie kũheana atĩ cai haha. Mũcene. Hau. Atĩ thaa ici atĩ bũrũri nĩ aronania wa Nyambura. Kũngĩiyũrwo haha andũ moke mona wa Nyambura. Tondũ no mone tũindo tũingĩ mũno. Na mahũre na manjie gũtinia, matuĩkĩre TikTok. Ũyũ nĩ ũrĩa ũtũrĩte ahithĩtwo mĩaka ĩyo yothe. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ũguo nĩguo andũ mendaga. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ hĩndĩ ya Nuhu. Ahunjagia no matiamũiguaga. Ahunjagia makamũtharau. Ma imagine no family yake. Andũ makaigino ũguo. Ũgatigana na iyo no ũyũ. Tiga ũguo kũngiura atĩa? We ũrĩ ona mbura we. Ndeto icio araria mũndũ ũyũ anga ndarĩ sawa. Nĩatwarwo Mathare. Kwanja ndũra ũciaga ũkerwo atĩ, ai, tũtũrĩte twĩrĩtwo ũũ. Kwanja ũkũmĩra mũndũ, oh no, matũra maugaga ũũ, twamamenyerire, matũra maugaga ũũ. No na ũruo ũguo nĩguo meragwo hĩndĩ ĩyo. Kwanja thĩ rĩngĩ atĩ, tatiga ngũmakie. Tathiĩ Second Peter chapter number 3. Second Peter chapter number 3. Second Peter chapter Chapter number 3, yeah, verse number 3. Nĩ hĩndĩ twenda kwanjĩrĩria rĩu. Mbere ya maũndũ mothe, Mbere ya maũndũ mothe, no nginya mũmenye atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria, no nginya mũmenye atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria, nĩ gũgoka nyũrũrania. Nĩ gũgoka kĩ? Anyũrũrania. Nĩ gũgoka kĩ? So bũrũri hĩndĩ ĩrĩa ũraigua andũ a Ngai makĩnyũrũrio nĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. Sign ya matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ kũnyũrũrio. Nĩ andũ arĩkũ manyũrũrĩtio ta kanitha? Ah, tondũ tu kũroneka mũndũ ũmwe nĩ ahunjia injiri na hatirĩ na thĩna tondũ gũkorathĩtwo ĩĩ kũrĩ andũ makahunjia injiri ĩyo na nĩguo kwĩrĩtwo. No rĩu rĩ akwĩna kũnyũrũrio aiko kwĩ hĩndĩ mũndũ mũhonoku anyũrũragio nĩ rĩu tondũ wonekaga ta ũtaremenya. Ĩ kwanja dada ĩ akarega kĩmũndũrũme kĩho kĩngĩmũiga kĩmũhe mbeca tondũ nĩ mũhonoku. Nĩguo gũikaire ũũ. Na nĩguo ikaire ũru na kĩramũhe mbeca milioni kadhaa kũnyũrũrio atĩa nĩ arĩa angĩ nĩ kĩ ndũkĩcoke ohere. Ndũcoke ohere. Kũnyũrũrio andũ kũmũkĩte nĩ kũnyũrũrio. Tũtũirio nĩ kũhera. Tũtũirio nĩ kũhera. Tũgũka tũkamagaikara hau tũthoma hau cokera hau rĩngĩ. Tũkũmenya kana tũtũirio nĩ kũhera. Atĩ mbere ya maũndũ mothe macokerere hau, macokerere hau nĩgetha tondũ nĩ hĩndĩ twanjia kwanjĩrĩria. Ĩyo yuma introduction tũtianjĩtie. Tũtanjie kũhutia maũndũ ma hĩndĩ ya Nuhu. Mbere ya maũndũ mothe. Mbere ya maũndũ mothe. No nginya mũmenye atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. No nginya mũmenye atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. Nĩ gũgoka nyũrũrania. Nĩ gũgoka nyũrũrania. Koguo kĩ andũ marahingio na biũ ũyũ kũnyũrũrania. So ũngĩona mũndũ ũnyũrũranagia kũrĩa Facebook, ũnyũrũranagia TikTok, arahingio na biũ. Ona ĩkorwo atũrũra na wa kũnyũrũranio ũrahingio na biũ tondũ matukũ ma kũrigĩrĩria gũgoka andũ a kũnyũrũrania. Aha, kĩhonoko nĩ kĩang'ania. Ĩ tũtihonokete ta andũ ang'ania. Na ndũĩtwo tũcũthĩrĩrie ng'ania. Ndirauga atĩ athũke no amba ũcũthĩrĩrie mwathani we mwenyewe ũcio ng'ania rĩ athome nawe. Ĩ atĩ kanitha niĩ ndingĩthiĩ. Kanitha wa gũtunyana thikĩrĩria maandĩko mwĩte Kristo egũtheria kanitha na akaiyĩra kanitha ũtarĩ na kameni o ũkiugaga ũguo. Kanitha niĩ niĩ ndithiaga. Niĩ njikaraga nyũmba ndithiaga kanitha. Ĩĩ ehe thoma hau marĩa mũrauga atĩa. Manyũrũranagie na marũmagĩrĩre merirĩria mao moru. Atĩ manyũrũranagie na mekage atĩa? Marũmagĩrĩre merirĩria mao moru. Nĩkĩ thaa ici barothi no andũ mararora maranyũrũrania na makarũmĩrĩra meciria mao moru aiko gwĩka ũndũ ũmũthĩ na nĩkĩo andũ marora meciria mao moru ũgeciria kũraga mũndũ na ũkamũraga ũgeciria kũiya mũndũ ũkamũiya ũgeciria gwĩka ũndũ fulani ũgeka nĩkĩ tondũ nĩ meciria macio moru mandĩko maugĩte makarũmagĩra nginya meciria macio moru ũmũthĩ andũ mararũmĩrĩra meciria moru biũ biũ ũkamenya nĩ ũru ũreka no nĩ ũreka ũkamenya ti itherũ nĩ ũrahĩtire mũndũ fulani no ndũrĩ na ndũrĩ thamiri yaku nĩ nguũ ndĩrakwĩra ũndũ. Ĩĩ magĩkaga maũndũ macio mothe moru arabu mandĩko makuga atĩa hau? Nĩ makoranagia atĩrĩrĩ. Makoranagia atĩrĩrĩ. Gũka gwake kũrĩa eranĩire gũgakinya rĩ? Ta ta cokera hau tiguo marorania. Cokera hau tiguo marorania. Ehe makoranagia atĩa? Makoranagia atĩrĩrĩ. Makoranagia atĩrĩrĩ. Gũka gwake kũrĩa eranĩire gũgakinya rĩ? Gũka gwake kũrĩa eranĩire rĩ kũrĩa tũtũra tũrathagĩrwo rĩ kagwakinya rĩ na ĩyo nĩyo yandĩka nginya Facebook gũtakĩrĩ gwoka mandĩko mugĩte nĩ makoranagia. So wona andũ mandĩka ũguo menya nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Ĩĩ ta mandĩko makoranagia mũthenya ũcio rĩ kũgagĩkinya rĩ tũtũrĩte twĩrĩtwo gũgakinya rĩ tũtũrĩte tũthathĩirwo gũgakinya rĩ nĩguo mandĩko marauga. Ehe kuma rĩrĩa maithe maitũ makuire maũndũ mothe mathiaga na mbere o ta ũrĩa matariĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. That's the thing akĩrĩ guo kuma hĩndĩ ya maithe maitũ arĩa mahoyagĩra mũkoyo-inĩ mũgumo-inĩ tũtũrĩte twĩrĩtwo nĩ aroka. Ĩĩ tũtũrĩte nginya ang'ania matũrathagĩra ũguo magĩkua. Guke mwana no eragwo. Ĩĩ guke niĩ njiarĩtwo ngĩragwo ũguo. Ngĩhikania rĩu ndĩrĩ mĩaka 60 ngĩragwo ũguo. Ĩĩ atĩ ũrĩa kũhanĩka nginya maithe maitũ noguo meragwo. Ũũ nĩ Peter ũrandĩka. Thoma hau tacokera hau rĩngĩ mathomere hau rĩngĩ. Kuma rĩrĩa maithe maitũ makuire. Kuma rĩrĩa maithe maitũ na nĩ ma tũgĩcũthia maithe maitũ rĩrĩa makuire rĩ nĩ ma nĩ mĩaka mĩingĩ o tũkĩragwo nĩ aroka arabu maũndũ mothe mathiaga na mbere o ta ũrĩa matariĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Ataigua atĩ mũndũ na nĩ ma mathiĩ na mbere wega. Ĩĩ andũ mahikanagio ũkĩhikanio ng'ania araciara ĩĩ ng'ania aroga ng'ania maũndũ marathiĩ na mbere kĩ o tũkĩragwo atĩa? Twĩ natharĩ no twĩragwo. Nĩ ndarĩkia university tũrerwo ũguo. Kwanja ndũkũrika he hĩndĩ mũnabii ndikũenda kũmũgweta haha tondũ ndareheire haha wĩrĩgĩte gũka agatwĩra nĩ hĩndĩ twĩragwo nĩ kũrika he hĩndĩ twĩragwo 2000 nĩ aroka. Millennium na andũ makĩenja marima mũno. Millennium 2000 nĩ okaga kuma 2000 tũthiĩte igana 25 25 mũndũ ũciarĩtwo hĩndĩ ĩyo rĩ arakĩhika. Twĩkuota century ĩngĩ. By the way, koguo rĩ nĩguo kwĩragwo na nĩ na Peter ruga atĩrĩrĩ matukũ ma kũrigĩrĩria gũkeragwo ũguo. Kwanja mũndũ arĩ kuo millennium na millennium akĩragwo matwĩraga. Kwanja ũrĩa wahikire millennium rĩ niĩ rĩ ndiahikĩte kangetha wakwa rĩ ena wĩra. Nĩ arĩkirie university na wĩra. Ona thaa ici rĩ, tũrabanga ũhiki wake. So koguo mwana wake gũciarwo akore tũkĩragwo oro ũguo. Nĩho hau Peter aratarĩria. Aratarĩria maandĩko macio. Akamera atĩa? Atĩ nĩ makoranagia atĩrĩrĩ. Nĩ makoranagia atĩrĩrĩ. Gũka gwake kũrĩa eranĩire rĩ. Gũka gwake kũrĩa eranĩire Gũgakinya rĩ. rĩ. Gũgakinya rĩ. Ĩĩ, na nĩguo kũroranio. Gũgakinya rĩ. Tũgĩetereire. Tũkerwo nĩ aroka. Nĩ rĩ tũrerwo rĩngĩ nĩ aroka? Saturday. Saturday, tukerwo nĩ aroka Saturday. Ĩĩ, he ũngĩ ndaugire aroka augire September. Aya eh. Ĩĩ, ndiugire nginya ũngĩ September. Ĩĩ, tũkerwo September na tũkerwo nginya December. Tũkerwo nginya December. Ke tũthome thiĩ na mbere hau maandĩko makauga atĩ hau. Atĩ kuma rĩrĩa maithe maitũ makuire, Kuma maũndũ rĩrĩa- mothe mathiaga na mbere o ta ũrĩa matariĩ kuma rĩrĩa thĩ. Kuma rĩrĩa maithe maitũ makuire, maũndũ mothe mathiaga na mbere. No nĩ meriganĩirie, Atĩ? Nĩ meriganĩirie ona makĩmenyaga atĩ o tene. Makeriganĩria. O makĩmenyaga atĩ tene. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Kũrĩa igũrũ nĩ kwagĩire, nayo thĩ ĩkĩũmbwo na maĩ kuma kũrĩ maĩ. Ningĩ maĩ o macio nomo marindanirie thĩ ya ihinda rĩu, na makĩmĩananga. Ningĩ nĩ ũndũ wa kiugo oro kĩu, igũrũ na thĩ iria irĩ ho rĩu nĩ cigĩirwo mwaki, igeretio mũthenya wa, igetererio mũthenya wa cira. Ona wa kwanangwo. Tacokera hau kwanja rĩu hau nĩ hega mũno hau. Ningĩ nĩ ũndũ wa kiugo oro kĩu. Nĩ ũndũ wa kiugo o kĩu. Igũrũ na thĩ. Igũrũ na thĩ. Iria irĩ ho rĩu. Iria irĩ ho rĩu. Nĩ cigĩirwo mwaki. Nĩ cigĩirwo mwaki. Igetererio mũthenya wa cira. Igetererio mũthenya wa cira. Ona wa kwanangwo kwa andũ arĩa matetĩkĩtie. Ona wa kwanangwo kwa andũ arĩa matetĩkĩtie. So barothi kwĩna wanangĩki ũroka wa andũ arĩa matetĩkĩtie. Nacio thĩ ĩno tũĩ rĩ, na igũrũ nĩ igakũnjwo. Na nĩgetha icinwo. So ũũ nĩguo kũrĩ. Kana andũ marauga nĩ gũikarirwo mũno, maandĩko marauga andũ makaugaga ũguo. O ta ũrĩa ombire thĩ na kiugo, na ũrĩa ekire aninire andũ arĩa angĩ. Rĩu ndekũninana na maĩ, rĩu ekũninana na mwaki. Thĩ ĩno ĩkenagia andũ nĩ ĩgakũnjwo. Tondũ Johana gĩthama-inĩ gĩa kũguũrĩrio akiuga nĩ ndonire igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ. Tondũ Ngai nĩ akarehe igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ. Thĩ ĩno ngũrũ rĩ, na maũndũ makuo rĩ, ĩgakũnjwo na ĩcinwo. Nao andũ arĩa magakorwo marĩ aganu rĩ, makanyitwo nĩ mwanangĩko. So kwĩna mwanangĩko ũroka kũrĩ andũ arĩa aganu. Kana nĩ metĩkĩtie kana matiĩtĩkĩtie, kana nĩ marauga ũndũ ũyũ nĩ kwĩrwo tũrerwo, o makiugaga oro ũguo. Tũthiĩ na mbere hau igũrũ maandĩko marauga. Wone. We, no rĩrĩ. No rĩrĩ. Arata akwa nyendete mũno. Mũtikariganĩrwo nĩ ũndũ ũyũ ũmwe. Atĩ? Mũtikariganĩrwo nĩ ũndũ ũyũ ũmwe. Tera arata aitũ, tera arata aitũ. No rĩrĩ. No rĩrĩ. Arata akwa nyendete mũno. Bũrũthi cokera rĩngĩ. Twarĩrie andũ aya twendete mũno. Na nĩkĩo twena show ĩno ya Thursday. Arĩa twendete mũno, twatemererwo atĩa? No rĩrĩ. No rĩrĩ. Arata akwa nyendete mũno. Arata aya, aya twendete mũno mũtwĩroragĩra. Twendete mũno nĩ mũtwĩroragĩra. Mũtikariganĩrwo. Mũtikariganĩrwo. Nĩ ũndũ ũyũ ũmwe. Nĩ ũndũ uu. Cokera rĩngĩ hau, cokera rĩngĩ hau. Arĩria arata aya twendete mũno. Aya nĩ tũmwendete na nĩkĩo tũmũrehagĩra show Thursday. Arata aya twendete mũno. No rĩrĩ. No rĩrĩ. Arata akwa nyendete mũno. Arata akwa nyendete mũno. Mũtikariganĩrwo nĩ ũndũ ũyũ ũmwe. Mũtikariganĩrwo nĩ ũndũ ũyũ ũmwe. Atĩ kũrĩ mwathani. Kũrĩ mwathani. Mũthenya ũmwe. Mũthenya ũmwe. No ta mĩaka ngiri. Nĩ ta mĩaka ngiri. Mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka ngiri. Koguo verse ĩyo ĩmakagia mũno. Mĩaka ĩno twĩtagĩra ngiri ĩmwe rĩ, tũgĩikara na mwathani rĩ, barothi, gĩkĩ gĩgakorwo kĩ mũthenya kĩmwe tu. Tondũ harĩ Ngai. Kĩndũ mũthenya ũyũ nĩguo twerwo. So wona ta ikarĩte kũringana na Ngai, ĩyo ũrauga nĩ mĩaka rĩ, koguo angĩkorwo ũrauga mĩaka ngiri ĩmwe nĩ ta mũthenya ũmwe rĩ, ndũgĩtare ta igana rĩmwe nĩ igana. Wona nĩ igana, ũkona. Wone hatirĩ kĩrĩa kĩte atĩ. Haya, ta thoma hau, wone. Na, na mĩaka ngiri, Na mĩaka no ta ngiri. mũthenya ũmwe. No ta mũthenya ũmwe. Oho. Mwathani ndagondagĩrĩra kũhingia ciĩranĩro ciake. Hau nĩho ndagondagĩrĩra kũhingia ciĩranĩro ciake. Arabu no ekaga atĩa? Ta ũrĩa andũ amwe meciragia atĩ nĩ agondagĩrĩra. Andũ angĩ meciragia atĩ nĩ agondagĩrĩra. Atĩ ũrĩa eranĩire nĩ aikaraga. Maandĩko maugĩte ndaikaraga. Ndaikaraga. Arabu nĩkĩ ekaga? He ũndũ ekaga. Ehe. We nĩ amũkĩragĩrĩria. We nĩ akiragĩrĩria, ehe. Nĩ amũkiragĩrĩria, tondũ ndendaga mũndũ ona ũmwe ore. Cokera rĩngĩ hau. Koguo nĩkĩ gĩtũma mwathani nginya akorwo atokĩte nginya hĩndĩ ĩyo? Tondũ nĩ akiragĩrĩria andũ. Kũringana na Ngai ndendaga mũndũ ona ũmwe ore. Agenda ya Ngai nĩ andũ othe makaingĩra igũrũ. That's the mind of God. Andũ othe makaingĩra, koguo nĩ akiragĩrĩria. Ĩĩ, nendaga andũ othe meka atĩa? No arabu No endaga andũ othe merire. Endaga andũ othe merire. Ĩĩ. Ĩĩ, othe. Koguo endaga andũ othe merire. That's ũguo nĩguo meciria make. Ti amwe. Ti endaga othe. Othe. Ĩĩ, ehe. No rĩrĩ, no we mũthenya wa mwathani ũgoka o ta mũici. Ũgoka o ta maici. Na tuonire ũroka ta mũici kũrĩ andũ arĩa matamoĩ, no kũrĩ ithuĩ tũmoĩ, ndũroka ta mũici. Ĩĩ, ehe. Mũthenya ũcio rĩ, Mũthenya ũcio rĩ, igũrũ nĩ rĩkabuĩria igũrũ nĩ rĩgabuĩria mũrurumo mũnene. Na, eh, Na mũrurumo mũnene. Igũrũ rĩgabuĩria na mũrumo mũnene. Ĩhĩ. Nacio ciũmbe iria itũire kũu igũrũ Nacio ciũmbe iria itũire kũu igũrũ nĩ ikahĩa nĩ mwaki ithire. Ikahĩa nĩ mwaki ithire. Nayo thĩ na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo Nayo thĩ na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ nĩ kuo igacinwo ithire biũ. Nĩ igacinwo ithire biũ. Ongera rĩngĩ hau nĩgetha andũ aya manyite. Ongera rĩngĩ nĩgetha manyite. We. Macokere macio 10 nĩguo manyite wega. No rĩrĩ, No rĩrĩ, mũthenya wa mwathani ũgoka o ta mũici. Mũthenya wa mwathani, kũrĩ andũ arĩa matoĩ mwathani, ndũkamenya ũgĩũka ũgaũkoranĩria ũguo. Na nĩkĩo tweragwo erĩ makorwo me barabara-inĩ, ũmwe wao ũyũ, ũrĩa ũngĩ atigwo, angĩ makorwo makĩrutwo mĩgũnda wĩra mũgũnda, ũmwe wao athiĩ, ũrĩa ũngĩ atigwo. Makorwo makomete gĩtanda tikana ũranyita arauga atĩrĩrĩ, atĩ kwĩ makorwo magĩthiĩ bara, ĩ angĩ me mũgũnda na angĩ makomete, meaning hĩndĩ ĩrĩa agoka rĩ, kwĩ andũ makorwo me toro. Ũmwe wathiĩ, arĩa angĩ me mũgũnda, arĩa angĩ me barabara, athiĩ na ũrĩa ũngĩ atigwo, nĩguo tũrerwo. Ĩĩ, haya, nĩkĩ watu ati 10 ĩruga atĩa? No rĩrĩ, No rĩrĩ, mũthenya wa mwathani ũgoka o ta mũici. Mũthenya wa mwathani ũgoka ta mũici. Mũthenya ũcio rĩ, Mũthenya ũcio rĩ, igũrũ nĩ rĩkabuĩria. Igũrũ rĩgabuĩria. No nĩkĩo rĩrĩ monaga arata akwa, endwo nĩ Ngai, na tumwendete, igũrũ rĩgabuĩria biũ. Kwanja na mũrurumo mũnene. Na kwanja na mũrurumo mũnene, rĩbuĩrie igũrũ rĩagwo na mũrurumo mũnene mũno. Nacio ciũmbe iria itũire kũu igũrũ Ciũmbe iria itũire kũu igũrũ nĩ ikahĩa nĩ mwaki ithire. Nĩ ikahĩa nĩ mwaki ithire. Nayo thĩ Nayo thĩ ĩno rĩu andũ makenagio nĩyo na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Koguo nginya ngari, nginya Icio manyũmba. Ici iratũma twage twage kũhonoka. Ici iratũma twage kwĩrira. Ciothe. Iratũma twagĩre Ngai kamweke. Nginya makambuni mathire gũthira. Ciothe. Nginya ngari ĩrĩa ũtendage kĩhutio. Ici nene nene ciothe na nini ciothe itukanĩte. Nginya nini. Ithiĩ biũ. Arabu Nĩ igacinwo ithire biũ. Igacinwo ithire biũ. Nona, nona kĩu kĩu kĩgiragia gĩathĩ kĩgira gwĩtĩkĩra igacinwo gĩthire biũ. Nona kĩu igacinwo gĩthire biũ. Kĩu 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 gĩtũmaga atĩ ndũngĩenda Ngai, kĩu kĩu atĩ ũregaga Ngai, gĩgacinwo gĩthire biũ. Maandĩko makuga atĩa? Kuona atĩ indo ciothe nĩ ikanangwo na njĩra ĩyo rĩ, Kuona atĩ indo ciothe nĩ ikanangwo na njĩra ĩyo rĩ, inyuĩ mũkĩagĩrĩirwo gũkorwo mũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? Inyuĩ rĩ, inyuĩ rĩ, mũbatiĩ gũkorwo mũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? Inyuĩ mũbatiĩ gũkorwo mũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ nĩguo tũrorio nĩ kiugo? Inyuĩ Inyuĩ rĩ, inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũtũũraga mũtũũrĩre mũtheru na wa kwĩyamũrĩra. Mũbatiĩ gũtũra mũtũrĩre mũtheru. Mwamenya nĩ kũrokwo, mwamenya nĩ karahuhwo, mwamenya kanitha nĩ ũroywo, mũbatiĩ gũtũra mũtũrĩre wa ũthingu na wa kwĩyamũrĩra Ngai. Andũ othe mũrathikĩrĩria, ũbatiĩ gũtũra mũtũrĩre wa ũthingu na wa kwĩyamũrĩra Ngai. We ũranjigua, ũbatiĩ gũtũra mũtũrĩre wa ũthingu na wa kwĩyamũrĩra Ngai, nĩguo maandĩko marauga. Arabu mũgĩtanyaga Koguo ũtũre mũtũrĩre wa ũthingu na gwĩtĩra Ngai, mũgĩkaga atĩa? Mũgĩtanyaga. Mũgĩtanyaga. Na mũkĩriragĩria mũthenya ũcio kinya narua. Barothi hau hau no ateng'era. Ũguo nĩguo andũ mekaga kana meriragĩria gũikara kare. Atĩ rĩu ũroka itahikĩte, ũroka itahikĩte biacara. Tũrerwo atĩ tũũtanyage. Atĩ nĩ Ũraigua? gĩikare. Ndika nĩguo twerwo atĩa? Tũũtanyage. Ũguo nĩguo ĩka atĩa? Ta rĩu ngĩtanya, ta rĩu ũratanya, ta rĩu ngĩũria mũndũ ũratanya ũkaiga biacara rĩ, egũkwĩra atĩa? Ndĩratanya next month. Koguo twĩrwo mũthenya ũcio tũkorwo tũkwĩtanya. Kwaroha rũciũ. Ũtanyage nĩ rũciũ. Ũtanyage nĩ mũthenya nĩkĩ nĩgetha o ũguo ũratanya nĩ ta rũciũ rĩ nĩ ũgũtũma wĩamũrĩre Ngai. Angĩkorwo he kĩũndũ kĩngĩtũmire ũthiĩ na maũndũ ma thĩ nĩ ũkwĩamũrĩra Ngai tondũ nĩ ũraũtanya. Ta thoma hau igũrũ marĩkũ marauga. Mũgĩtanyaga. Mũgĩtanyaga. Na mũkĩriragĩria mũthenya ũcio ũkinye narua. Na mũkĩriragĩria mũthenya ũcio. Tafadhali ĩkũhana na twĩrorera na nĩ ũrirĩria mũthenya ũcio kinya narua njĩka na guoko ũguo. Nĩ aigana me haha marĩrĩrie mũthenya ũcio We ũkinye wĩ narua? thĩinĩ wa show ĩno ya Thursday Eh. gũkũ wa bũrũri wa Thũ TV Eh. na nĩ ũrerirĩria ũkinye narua. Oya tu guoko gaku ũguo twĩre nĩ ndĩrerirĩria Na ũkinye narua. warie ma. Na warie ma biũ. Akorwo we ũrenda next year. Uga. Ũkĩambithie. No mũndũ ũguo nginya 2050 akorwo agũrana. Ati marauga hey, you are reading my mind aki. Karibu Ngai. Ngoja ena na ndegi ũguo. Ena ndegi kũhunjĩria kĩnjĩra atĩrĩ Ngai pastor. Ndiĩ na mũndũrũme. Ndũrĩte ndĩgathirange. Ndagĩthiĩ o ũguo. Nĩekaite. Tondũ ihinda rĩrĩ rĩtiramweterera. Atĩrĩrĩ Ngai, yani Ngai no ndĩime raha ũguo acoke rĩu atĩ kanya kau ga gũ celebrate atĩ okorwo nĩ mũthenya ũmwe tu nĩ njĩtĩkĩrio tu nga celebrate tu mũthenya ũmwe njoke njoywo gũkĩra atĩ thiĩ ngĩmenyaga ndathiĩ ndĩgathirange. Ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ gũkenerera ndetie wega nĩ gũthiĩ igũrũ ũkenerere tene tene kana nĩ kwamba gwĩtĩkĩrio kĩrĩa. Ndiakora moko moetwo haha ĩ. Ĩ, Hey, ndamũkona moko niĩ. moetwo nginya karo ndũkwenda ũikarange ũkorwo ũiga kĩrĩa. Moetwo moko ĩ. Tacokera macio nĩgetha manye balothi ndũranyita macokere tafadhali ũtoete guoko. Anga mũtiranyitanĩ atĩa tũiga. Ũtoete guoko reke ũcokere macio rĩngĩ nĩgetha na nĩ ndiũĩ na ndũkauge nĩgetha tu ti nĩ kuonekana nĩ itano ya show-inĩ. Tiga gũkenia andũ. Tondũ ngoro yaku mwathani nĩ aramĩona. Menya no ndare moko maya na andũ aya marerorera. Tau kĩrĩa Menya moko maya matinakinya 20. Na tũrĩ andũ 267. Nĩ ndakenio nĩ Rosana. Rosana ruga mimi nataka kwenda home. I preach to my son. Nataka Yesu anigoje aki. Ici nĩ kwega kwĩ ari ari ngoro yake. Ari ngoro yake. Ari ngoro yake. Na nĩ njũĩ kwĩ angĩ haha matarenda kwaria ngoro ciao. Daniel aruga atĩ I had two dreams on rapture this year. One was this week. Daniel niĩ ndingĩgũtheka tondũ ciroka ciumanĩte thutha nginya ũkarigwo tarĩ rũciũ aroka. Moko mateke baro niĩ ndiona andũ matinanyita wega. Mathoma na bacio rĩngĩ. Ũngĩona moko matakinyĩte 20 matinanyita. Matinanyita. Tacokera rĩngĩ nĩgetha njũrie kĩũria gĩkĩ rĩngĩ nĩgetha andũ manyite wega. Tondũ toko mũtirĩguo ũrĩa ndoria. Atĩ hau atĩa bacio. Ĩroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũtũũraga mũtũũrĩre mũtheru. Inyuĩ mũbatiĩ gũtũũrĩra mũtũũrĩre mũtheru. Na wa kwĩyamũrĩra Ngai. Na wa kwĩyamũrĩra Ngai. Mũgĩtanyaga. Mũgĩtanyaga. Na mũkĩriragĩria mũthenya ũyũ ũcio ũkinye narua. Hau nĩho mũkĩriragĩria. Hau nĩho mũkĩriragĩria mũthenya ũcio ũkinye narua. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa show ĩno ya ũmũthĩ nĩ ũrerirĩria. Ona no ũrĩ nĩ ndĩrerirĩria atĩ mũthenya ũkinye narua. Nĩ ũrerirĩria ũkinye narua. Nĩwe ndĩrauga tafadhali. Rĩu kuma haha kuma rĩu haha he Rosa Ibrahim gũtirĩ mũndũ woete moko rĩu. Gũtirĩ mũndũ woete moko. Nĩ twakanja. Ũrerirĩria mũthenya ũcio biũ biũ ngoro-inĩ yaku. Nĩ ũrerirĩria atĩ mũthenya ũcio ũke narua. Ũkĩoragia biũ. Na warie ma. Na warie ma. Wĩna ma. Kũringana na kĩhunjio kĩu twahunjia. Nĩ ũrerirĩria. Tondũ tũrerwo haha no nginya nĩ ũratanya na ũkerirĩria mũthenya ũcio ũkinyange. Kwanja ũraũtanya nĩ rĩ we mwenyewe na ũgacoka ũkawerirĩria atĩ ũke narua ũtige gũikara. Ndiakora. Gladys o nawe. Ngame serious. Rosa Nuga today was confirmation of your teaching. I have read this last week. Atĩ nĩ athomete haha. Atĩ nĩ confirmation. Mũndũ ũrĩa will pregnant women be raptured? Nĩkĩ gũkũgĩire mũndũ ũtuĩke raptured? Na ndiamenyaga verse karĩkũ. Ndirakamenya. Nĩ karĩa maugĩte atĩ nĩ gũgakorwo na haro. Tondũ mũndũ ũrĩa ũgakorwo akĩongithia na mũndũ ũrĩa ũgakorwo e mũritũ. Ĩyo tiyo meaning ya verse ĩyo. Actually verse ĩyo rĩ, kemakie ti ya rapture. Aya. Tondũ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ũcio ũgakorwo akĩongithia rĩ, akorwo we ndagakorwo eiguithanĩtie na Kristo rĩ, gagathiĩ we atigwo. Kakau nĩ gagathiĩ. Nona kau gakuĩte nĩ gagathiĩ ko. Ĩĩ. Ona ũcio mũritũ. Ona ũcio mũritũ. Kau akuĩte. Kau akuĩte nĩ gagathiĩ. Ĩĩ, akĩrĩ mũndũ mũgima. Roho wake akĩrĩ mwĩrĩ ũrabomwo. Spirit akĩrĩ full. Ĩĩ. Roho wĩ sawa. Nĩ mwĩrĩ. Koguo angĩkorwo he mũtumia mũritũ wĩ haha, karumbeta kahuhwo kana nĩ gathiĩ. We atigwo. Akona o hahuhũka pu. Akona akamenya nĩ gwakuo, nĩ gwathio, ahuhũka. Ariu haiya kagwethiĩ. Nĩ kũrĩa gathiĩ. Nĩ geka atĩ. No rĩu ti kuga atĩ mũtumia mũritũ rĩ, tondũ verse nĩ ugĩte kwĩna haro atumia aritũ rĩ. Aca. Barothi verse ĩyo ndĩramaanisha atĩ ũguo. Verse ĩyo barothi nĩgetha ndarĩ tondũ tũngĩrega gũthathaũra. Thaa ici tũrathathaũra verse iria cionekaga tarĩ nditũ. Verse ĩyo ndĩrũgamagĩra matukũ ma rapture. Ĩhĩ. Verse ĩyo nĩ after kanitha yathiĩ rĩ, mĩaka ĩno mũgwanja ya tribulation rĩ, after mĩaka 3.5 rĩ, hĩndĩ ya ndamathi ĩgoka. Kanitha ũramenya, na ndaugire haha, kĩrĩa kĩgirĩtie ndamathi yũke nĩ kanitha. Kĩrĩa rĩngĩ. Kĩrĩa kĩgirĩte, na nĩ nguonia andũ. Roho wake nĩ ũkĩte nĩ ũraruta wĩra. No kĩrĩa kĩragiria ndamathia ĩrute wĩra thaa ici rĩ, wĩonekane rĩ nĩ kanitha. Kanitha woywo rĩ, ndamathia no gũka ĩgoka. Netwo mũndũ wa thayũ rĩ, nĩguithania Isiraeli rĩ, na atĩ Isiraeli gwaka hekarũ rĩ, na gũcokera maũndũ mao rĩ, mĩaka 3.5 koneka ta kwĩna thayũ rĩ. After mĩaka 3.5 rĩ, aingĩra harĩa hekarũ-inĩ ĩrĩa gaka. Na uge ahoywo rĩ, na uge andũ mekĩrwo namba 666 rĩ, na toro ũguo, no menye gwĩkĩrwo namba barothi handũ wega andũ manyite wega mũno. Mareciria atĩ no namba o. Ĩ no menya thaa ici andũ manjĩtie gwĩkĩrwo tũcuma. Andũ menya thaa ici kwĩ mabũrũri marĩa ndũrabata gũtinda ũgĩthiĩ na kandi ya mbeca. Ĩ mekĩrĩtwo kanyamũ haha guoko. Ũreka transaction ciothe na guoko. Na andũ makona nĩ secure by the way, tondũ no cio gũtunya kanyamũ kau ge guoko. Wĩ safe. Ĩ wĩ safe. No menya nĩguo no koguo andũ magĩkĩrwo nginya matikamenya. Tondũ kona nĩ safety. Ĩ ũmũthĩ thaa ici nginya mabũrũri me haha nĩ matũthikĩrĩria no mamenye. Kwĩ mabũrũri thaa ici ma introduce maũndũ macio mothe. Kũrekĩrwo tũ chip. Ũgekĩrwo kĩrĩa nĩ tondũ nginya transaction ciaku rĩ ũraciĩkĩra hau guoko-inĩ ka transaction. Ona ũrathiĩ supermarket ũkarĩhĩra hau. Ũgeka ũguo ũkarĩhĩra no cio ũgathira. Ĩ wathiĩ nginya thibitarĩ ũgeka atĩ ũguo mĩrimũ yaku ĩkonekana raithi mũno. Atĩ gũthondekwo nĩ raithi mũno. Tondũ mĩrimũ ĩrakĩonekana nĩ raithi. Ĩ no ũguo nĩguo kũhana matukũ maya. Ĩ ũmenye twĩ matukũ macio. Koguo ũmenye hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu hĩndĩ ya andũ othe makerwo mandĩkwo namba, Aisiraeli nĩ makarega kwandĩkwo namba. Na tugire Isiraeli nĩ makahithwo, na nĩtwarĩrie haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tũkĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Petras. Petra nĩ makahithwo kũu Jordan. Makahithwo. No ũmenye rĩrĩ, rĩu maandĩko maugĩte mũmenye mũhoe mũthenya ũyũ ndũkanoke hĩndĩ ya Thabatũ. Na mũhoe mũthenya ũyũ ndũkanoke hĩndĩ ya gathano. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mangĩũka hĩndĩ ya Sabathi rĩ, gũtirĩ na transportation ya take place. Na maandĩko maugĩte meritwo morĩre irĩma-inĩ. Nĩguo merirwo. Koguo hĩndĩ ĩyo Antichrist akageria kũraga Isiraeli rĩ, nĩ makageria kũrĩra irĩma-inĩ. Rĩu koguo mũndũ mũritũ nena mũndũ mũritũ rĩ, ndakahota gũteng'era. Koguo nĩ akanyitwo nĩ ndamathia na oragwo. Hĩndĩ ĩyo. Mũndũ wĩna mwana rĩ, nĩ akanjia gũkorwo nĩ kongithia arongithia. Koguo ndagakorwo na ihenya rĩa kũra, koguo nĩ akoragwo. Na okorwo nĩ hĩndĩ ya Thabatũ gũtirĩ transportation, gũtirĩ ngari irathiĩ. Koguo nĩ makanyitwo ingĩ moragwo. Na okorwo nĩ hĩndĩ ya heho rĩ, kwĩ winter houses, makorwo me thĩinĩ wa nyũmba icio. Koguo nĩ makanyitwo. Koguo 666 ĩno twendagĩrio guoya nayo rĩ, Yes. ndĩarĩ ĩkĩrwo kanitha ũtathiĩte. Ndũ. 666. Aca. Kĩrĩa kĩgirĩte maũndũ mamarĩke nĩ kanitha. Kanitha yathiĩ nĩguo nyamũ icio igoka. In fact kanitha thaa ici rĩ, maũndũ marĩa marekwo rĩ, nĩ platform ĩrarĩo ya kwĩharĩria. Nĩ platform. Thaa ici nĩ platform. No namba 66 ndĩngĩũka kanitha ĩ gũkũ. Na nĩ ngũcokera rĩngĩ. Namba 66 ndĩngĩkĩrwo andũ. Thaa ici nĩ kwanjĩtie tũndũ tũronania atĩ 66 ũrĩa ũkũruta wĩra. Na ikĩo kũrekĩrwo tũ chips. Na andũ nĩ merekĩrwo tũcuma tũingĩ tũndũ tũngĩ merekĩrwo mwĩrĩ twa kũharĩria. Ici nĩ cia kũharĩria. Na rĩu menya barũthi ũyũ nĩ thĩna. Na haha nĩho nyonaga thĩna. Tondũ menya rĩu kanyamũ gwake haha rĩ, no ũmonitwo. No menya nĩ kũmonitwo. Ĩĩ. Ta tuona ekĩrwo kau nĩ ũkũmonitwo. Ona toro ũguo no ũragwo anytime. Ũngĩkĩmomwo nako. Ĩĩ nĩ kũmomwo nako. Wakĩmenyeka. Ona ũrakĩmenyeka harĩa hothe ũrĩ. Ĩĩ harĩa hothe ũrĩ. Ona meciria maku nĩ mekũ-affectwo. Ĩĩ. Koguo menye hĩndĩ ya tũnyamũ nyamũ ingĩ cigekĩranwo kĩndĩ kanitha wathiĩ matua maku ndũgetuagĩra. Tondũ menya thaa ici kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ehia menya nĩ ehia nĩ roho mũtheru wa Ngai. No menya karumbeta kahuhwo roho wa Ngai nĩ gũthiĩ agathiĩ. Na nĩguo nĩ tũkĩrĩ kũ mũndũ wothe ũranjigua. Roho mũtheru wa Ngai nĩ gũthiĩ agathiĩ. Na roho wa Ngai athiĩ rĩ, mũndũ wothe ũgĩka ũndũ ndũkonaga ta ũrehia. Tondũ kĩrĩa kĩrakuonia nĩ ũrehia Gĩtirĩ kuo. Kĩrĩa kĩrakũrio nĩ wabatara Ngai gĩtirĩ kuo. Na ĩkorwo rĩu kuona roho no rega nĩ kũhonoka rĩ, nĩ rĩngĩ. Na roho nĩ agathiĩ. Roho akoywo aneo Isiraeli. Na nĩkĩo Isiraeli magacũthĩrĩria Ngai na nĩgetha macokere mwathani. No rĩu andũ aya angĩ Gentiles roho agakorwo efutĩtie kũrĩ o. Tondũ kahinda karĩa ka Gentiles twaugire last time twaugire haha atĩrĩrĩ, hena namba ĩrĩa Ngai augĩte yakinya nĩ ũguo. The full numbers of Gentiles. Full number ĩyo yakinya nĩ ũguo. Ndaugire to andũ marahonoka mũno. Thaa ici ndaugire ko gũtigarĩte mũndũ ũmwe ahonoka nĩ ũguo. Chapter nĩ yahingwo, karumbeta nĩ kahuhwo. Roho nĩ oywo. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga tuone nĩ tũreka ũndũ mũru no kona nĩ ngwĩhagia nĩ roho wa Ngai. No hĩndĩ ĩyo roho efta ũndũ wothe ũkona nĩ mwega. Ĩyo rĩu nĩ kanya gaka nĩko tũhetwo. Ndagakũhũthĩrwo nĩ ũguo. Tacoka harĩ barũthi. We. Ehe, verse ĩyo rĩu ĩuga atĩ rĩu ĩruga atĩ hau. Mũthenya ũcio wakinya rĩ, Mũthenya ũcio wakinya, igũrũ nĩ rĩkanangwo na mwaki, igũrũ nĩ rĩkanangwo na mwaki, na indo ciothe iria irĩ kuo ihĩe nĩ mwaki itweke. Na indo ciothe irĩ kuo ihĩe nĩ mwaki itweke. Nĩ gũtweka nĩ atĩ ndikanĩrwo na plastic. Yes. Ĩĩ. Ĩhana gĩcũrũcũ. Gĩcũrũcũrũ. Ĩĩ. Gĩkaiyũra gũkũ indo ciothe itwekete. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. No kũringana na ũrĩa eranĩire rĩ, Kũringana na ũrĩa eranĩire rĩ, nĩ twĩrĩgĩrĩire igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ. Nĩ twĩrĩgĩrĩire igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ. Ehe. O kuo kũrĩa gũtũũraga ũthingu. O kuo kũrĩa gũtũũraga ũthingu. Ehe. Ah, nĩ hega. Ah, nĩ hega. Nĩ ũndũ ũcio inyuĩ arata akwa nyendete mũno, Nĩ ũndũ ũcio inyuĩ arata akwa nyendete mũno rĩ, kuona atĩ nĩ mwĩrĩgĩrĩire ũndũ ũyũ rĩ, kuona atĩ nĩ mwĩrĩgĩrĩire rĩu ũndũ ũyũ wa mwathani ũke rĩ, kĩĩrutanĩriei. Barothi no igua tũrerwo haha. Ĩĩ. Inyuĩ athikĩrĩria arata akwa nyendete mũno, tũrerwo atĩa? Twĩrutanĩrie. Tũrerwo atĩa? Twĩrutanĩrie. Atĩ tũrerwo atĩa? Kĩĩrutanĩriei. Kĩĩrutanĩriei. Ĩĩ. Ehe. Mũkoragwo mũtarĩ na kĩmeni. Atĩ mũkoragwo mũtarĩ na kĩ? Mũtarĩ na kĩmeni. Mwĩrutanĩrie mũkoragwo mũtarĩ na kĩmeni. Ĩĩ. Ehe. Na mũtarĩ na ũcuke. Na mũtarĩ na mũtarĩ na kĩmeni na mũtarĩ na ũcuke. Na mũrĩ na thayũ nake. Na mũrĩ na thayũ nake. Kĩĩrutanĩriei. Nĩ harĩ na kwĩrutanĩria. Mwĩrutanĩrie mũkorwo mũtarĩ na kĩmeni. Mũtarĩ na ũcuke. Nĩkĩ? Menyai atĩ gũkirĩrĩria kwanyu, Menyai atĩ gũkirĩrĩria kwanyu kwa mwathani witũ Ehe. nĩkuo gũtũmaga mũhonokio. Sorry, menyai atĩ gũkirĩrĩria kwa mwathani witũ Yes. nĩkuo gũtũmaga mũhonokio. Ĩ, gũkirĩrĩria kwa mwathani kuo gũtũmaga mũhonokio. Ehe. O ta ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Paulo ũrĩa twendete amwandĩkĩire arĩ na ũũgĩ ũrĩa Ngai amũhete. Auga arari ba Paulo. Paulo nĩ amwandĩkĩire maũndũ maya tondũ Paulo nĩ atari ũhoro wa gũka kwa mwathani mũno. Koguo o ta Peter akĩandĩka rĩ, arĩ ba Paulo. Ũguo ta ũrĩa Paulo andĩkire mũrũ wa ithe witũ twendete mũno, ũbatiĩ mũmenye maũndũ macio mothe. Koguo nĩ arari ba mũndũ. No ndũkarigane bũrũri tũthomirie atĩ harĩa thĩinĩ wa Mathayo, o ta ũrĩa kwarĩ mahinda ma Nuhu noguo gũkahana mahinda maya ma mwathani. Now the question is, barothi haha na ndĩra mũndũ anyite mũndũ wothe ũrathikĩrĩria haha, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mahinda ma Nuhu kwarĩ atĩa? Tondũ ũbatiĩ ũmenye ũrĩa kwahanaga nĩgetha ũmenye rĩu thaa ici kwahana atĩa, nĩgetha ũmenye. Genesis 3 barothi, tũthiĩ ho rĩu. Genesis 3. Tafadhali nĩ hĩndĩ ndanjĩrĩria. Genesis 3. Genesis 6 mũhari wa 1. Abo macokere harĩa tũthomire Mathayo, abo macokerere tu, abo macokerere harĩa Luka 17, macokere Luka 17, macokere Luka 17 mwari wa 26. Luka 17. Mwari wa 26. Mwari wa 26. Yes. O ta ũrĩa gwatariĩ matukũ-inĩ ma Nuhu, O ta ũrĩa gwatariĩ matukũ-inĩ ma Nuhu, noguo gũkahana matukũ-inĩ ma matukũ-inĩ ma mũrũ wa mũndũ. Noguo gũkahana matukũ-inĩ ma mũrũ wa mũndũ. Andũ acio makorirwo makĩrĩa, Andũ acio makorirwo makĩrĩa, na makĩnyua, na makĩnyua, na makĩhikania, na makĩhikania, na makĩhikio, na makĩhikio, o nginya mũthenya ũrĩa Nuhu atonyire thabina. O nginya mũthenya ũrĩa Nuhu atonyire thabina. Hĩndĩ ĩyo kĩguũ kĩnene gĩgĩũka, Hĩndĩ ĩyo kĩguũ kĩnene gĩgĩũka, gĩkĩmanina othe. Gĩkĩmanina othe. Koguo o ta ũrĩa gwatariĩ hĩndĩ ya Nuhu nĩguo gũkahana. Haya barothi, gwatariĩ atĩ hĩndĩ ya Nuhu nĩgetha tuone atĩrĩrĩ nĩguo gũtariĩ, nĩgetha okorwo gũtariĩ ũguo rĩ, nĩguo gũkũrokwo. Kĩambĩrĩria 6. Aha. 6 verse. Yes, ĩmwe tũranjĩrĩria hau ĩmwe. Aya. Ĩĩ. Rĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũingĩha thĩ na magĩciarĩrĩrwo na magĩciarĩrwo airĩtu rĩ. Ehe, no igua rĩrĩa andũ manjirie kũiyũra thĩ. Ĩĩ, no menya nĩ gũciarĩtwo. Ah, andũ nĩ maciaranĩte. Ĩĩ, mũno. Ĩĩ, maciaranĩte. Koguo o, nona hĩndĩ ĩyo nĩkĩ gwekaga? Hĩndĩ ĩyo kĩndũ kĩa mbere kĩroneka nĩ gũciarana. Gwaciaranirwo mũno. Ĩĩ, na andũ makĩanjia kũiyũra thĩ na gwĩka ta thoma wone. Wone hĩndĩ ya Nuhu gwekirwo atĩa? Rĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũingĩha thĩ na magĩciarĩrwo airĩtu rĩ. Ĩĩ, na maciarĩrwo airĩtu. Ariũ a Ngai makĩona atĩ airĩtu a andũ marĩ athaka. So kũu ariũ a Ngai arĩ ndaimono. Imagine ndaimono nginya cio ndaimono ikiona atĩ arĩa maciarĩtwo nĩ airĩtu athaka. Na bũthi no wĩtĩkanie na niĩ nĩ gũciarĩtwo. Ĩĩ, nĩ gũciarĩtwo. Ĩĩ, mũno. Ĩĩ, airĩtu athaka. Athaka marĩa andĩka gũkũ TikTok karigwo mwathani Ngai ũyũ arĩ o gũkũ thĩ. Ĩĩ. Mekuo, mekuo. Ĩĩ, nĩ gũciare Ngai. Nĩ gũciarĩtwo airĩtu. Mũno. Ũrarigwo ũyũ ararĩ kũ Facebook. Ĩĩ, auma kũ? Athaka na nginya ndaimono igakonfamu nĩ athaka. Ikiuga cingĩkĩrĩria kuona ikĩhĩtũkwo nĩ ũthaka ũyũ. Na nĩ ndaimono. So meaning hĩndĩ ya Nuhu rĩ, ndaimono nĩ ciebĩndire mũno thĩ. Nĩ ciaumire state yao igĩũka thĩ. Nĩ tondũ ciona kwĩna andũ athaka. Cikĩona airĩtu athaka rĩ, citigwĩtĩkĩria arũme. Yaani monagwo nginya nĩ ndaimono. Atĩrĩrĩ we. Bro katwaria ma atĩrĩrĩ we. Katũ agent rĩ, ũrona agent mũcogi we? Aca. Gũtirĩ agent mũcogi. Agent wothe ũngĩũka ũkũhĩngĩca. Ona arĩa managĩrĩire gũtũhĩngĩca. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ mũcogi ũkaga. Ona arĩa barũthi wanaruta testimony ciao. Ĩĩ, nĩ ma. Ĩĩ, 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 ona arĩa wanaruta testimony ciao. Ĩĩ. He mũcogi. Aca. Ũyũ nĩ mũcogi. Ndaimono endete kĩndũ kĩega. Ndaimono ciendete kĩndũ gĩthaka. So hĩndĩ ya Nuhu rĩ, ariũ a Ngai maumire kũrĩa maigĩtwo na kũrĩa maingatirwo makiuga aca tũgũka gũkũ thĩ nĩkĩ tondũ tona kwĩna airĩtu athaka. So meaning hĩndĩ ya Nuhu kwĩna airĩtu athaka. So kĩonereria kĩa mbere barũthi tu matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ ũthaka ũrĩa wĩ gũkũ. Ũyũ wothe ũyũ no rĩu thaa ici nĩ kũru tondũ ũthaka ũcio nginya nĩ ũronio. Ah, nĩ ũrarĩhĩra nĩgetha ũtũmĩre ũthaka ũcio. Ĩĩ nĩ ũronio. Ĩĩ, ũguo nĩguo kũhanaga. Ndaimono igĩũka igĩka atĩa? Tũcokera hau ha ndaimono ũrĩa ciagire. Atĩ rĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũingĩha thĩ Ĩĩ. na magĩciarĩrwo airĩtu rĩ. Ĩĩ, andũ manjie kũingĩha thĩ na magĩciara airĩtu. So nĩ maciaragwo. No thaa ici he airĩtu maciarwo. Dispensation ĩno ya kũrĩkĩrĩria nĩgetha kure rũ kure mbura nĩgetha thĩ ĩtuĩrwo rĩ, kwĩ airĩtu maciarwo. Ĩĩ, na nĩkĩo ũrona nginya thaa ici barũthi. Ndirĩ nĩ igana ona nginya nĩ ũgũkora nginya nginya gũkũ nginya nginya atungatĩri nginya hunjia nginya anene ma MP ena atumia kadhaa no na ena atumia atatũ hena kangĩ no nĩ gaciarwo akorwo nĩ egwĩka atĩ haha. Ĩĩ. Egũkorwo akĩona kangĩ kageni. Na ningĩ kau aya ge gathaka hagoka kangĩ gaciarwo gathaka. Ĩĩ. Na nĩ ũkanjĩre ũrĩa mona tũthaka no tũgũka. Tũtigũthira. Tũtigũthira. Kwanja rĩu wamenya nĩ ũrenda tũthaka mũno. Ahu. No tuo ũrĩonaga. Kwanja ngoma rĩ tũrehaga tũu tũthaka biũ ũgatuona. Atĩ matukũ marĩa marĩa tũthaka no nginya tuonekane. Ĩĩ. Ĩĩ, tafadhali nĩ wega we gũka gathaka. Ririkana nĩ karumbete karahuhwo. Ĩĩ. Kamenya ũyũ ũka kũngeria ũyũ. Ĩĩ, tondũ tũthaka nĩ tũroka. Haya, hau hau. Ah. Ariũ a Ngai makĩona atĩ airĩtu a andũ marĩ athaka. Nao makĩhikia o ũrĩa mũndũ ethuragĩra. Atĩ ariũ a Ngai Ĩĩ. makiona Rosa, tafadhali tafadhali gosheni gosheni twĩ kĩhunjio-inĩ. Gosheni tiga ũtũruta thĩinĩ wa roho thĩinĩ wa mwĩrĩ. No ũtoĩ mũndũ nĩ mũthaka nĩ mũthaka. Ĩĩ. Nĩkĩ? O ndaimono cirona no mũndũ. Ai, angĩkorwo ndaimono nĩ irona rĩ, si, gosheni gosheni tũrĩ andũ. Ĩĩ. Atĩ rĩu tũrĩ araika haha tĩ nduonaga ũkĩona ũkĩonaga ngari njega no mũndũ mwega. Ĩĩ. Ĩĩ, no ũtoĩ nyũmba njega nĩ njega. Ĩĩ. Atĩ magĩcagũrĩra. Ariũ a Ngai na nĩ ndaimono. Ĩĩ. Na nĩguo nĩkĩ ndaimono. Koguo thaa ici matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ kwĩna airĩtu acagũre nĩ ndaimono. Ĩ, ta- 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 nĩ- nĩ- ta- ta- tondũ nĩ amacagũra. Nĩ wega tũmenye nĩ amacagũra tũmathomere nĩ amacagũra. No nĩ ngũmenya ndũgakenie nĩ ũthaka na Ĩĩ. ko mũirĩtu ũcio acagũrĩtwo nĩ ndaimono. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ maandĩko mau ariũ a Ngai moka na ariũ a Ngai moka mona airĩtu athaka mecagũrĩra acio athaka. So no ũcagũre mũthaka nake akorwo nĩ mũcagũre. Mathome hau tuone. Ariũ a Ngai makĩona atĩ airĩtu a andũ marĩ athaka. Ah, makiona airĩtu a andũ marĩ athaka. Ĩĩ. Ĩĩ. Na bũrũri ũngĩenda ũrie andũ na nĩ ngũria tondũ nĩ ngorire tũkĩhoera andũ, angĩkorwo gwĩ kahinda ndaimono irakoma na andũ nĩ thaa ici. Angĩkorwo gwĩ andũ anyarire mwathani nĩ athuri, athuri na anyarire urarota tu na mũirĩtu, ũgakora nowe ũrareherwo tu nĩ ngoma ũtukũ ũratinda ũkĩrota na rĩngĩ na mũtumia aku, rĩngĩ na ndũrĩ, rĩngĩ na fiancé, ndũrarota na fiancé ũcio, ũrarota na mũirĩtu ũngĩ, nĩwe ũroka gũka gũkoma nawe, no ũka gũkoma nawe nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩu thaa ici matukũ ma kũrigĩrĩria, angĩkorwo kwĩ roho mũikie as a sign tu matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ roho ũrakoma na andũ, ũrakoma na atumia akũrũ, ũrakoma na kĩ, nĩ roho. Na roho ndũramaka, no ũkorwo wĩ wa mũthuri ũgakoma na mũthuri, no ũkorwo wĩ wa mũtumia ũgakoma na mũtumia, ũcio nĩguo roho ũrĩa mũrekereria ũkome na andũ othe. Angĩkorwo kwĩ roho ũrakoma na andũ nginya me fasting, nĩ ũyũ ũrakoma na nginya mũndũ akore ndĩ ndukũ ya 21 na pastor nĩ ndakomwo na niĩ nĩ ndaigua ũru mũno. Angĩona ti gũkomwo nao nĩ kĩga tu ũrona ĩyo kaga kũrĩkĩrĩria kĩrĩa gati he mũirĩtu ndĩranagia nake ndĩramũiguĩra tha atĩ tondũ twakometwo nake nĩ nyoka ĩyũka ĩgakoma nake, na yarĩkia gũkoma nake ĩkaingĩra na thĩinĩ ĩgaikara nda. Hĩndĩ ĩrĩa eciria nĩ eciria gũkoma nake rĩngĩ ĩkauma, na no kĩra erora akona biũ mwĩrĩ-inĩ wake, akona hena scales cia nyoka na kiuma kĩroto. Twĩ matukũ roho ũyũ wa gũkoma na andũ ũrakoma na andũ mũno. We. That's a spirit ĩkuo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ariũ Ngai ndaimono ciona kwĩna ũthaka ciokire. Na rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩrarigwo nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndaimono irecagũra andũ athaka rĩ, koguo no manipulate nĩ ndaimono ciũke we wĩcirie mũndũ nĩ mũthaka ũmwe nĩgetha ũhĩngĩcwo. Ta thoma verse ĩyo rĩngĩ tũrĩkie hau. We. Ariũ a Ngai makĩona atĩ airĩtu a andũ marĩ athaka. Ariũ a Ngai makĩona kenjaria ũbarũthi na nĩ ngwenda nĩ tũkoha ihoya rĩmwe haha, tũreho ihoya rĩmwe haha. Famĩlĩ nĩ ithũkĩte tondũ menya hĩndĩ ĩrĩa kĩroho kĩgĩa gũkora athuri nĩ maigirwo hinya tondũ wakomwo nawe ũguo nĩ ũguo ndaimono ĩrĩa ndĩrenda mũndũ ũngĩ ĩrenda we. In fact, na ndĩramakire mũno kĩci iria ndĩracobu nĩ atĩ ũkaiywo hinya, ndũngĩgĩa ndũgũ na ndũngĩonana na mũtumia waku, no wauma nja ya ngĩti mĩaki no acoka gwaku nduri kindu, nduri kindu, na nĩ na mũtumia waku no ndũrĩ, no uma nja wona airĩtu acio, yani roho ũcio ũrakuonia tu airĩtu acio no wĩ gwaku, gwaku ndũrĩ kindu, wĩ gwaku no wauma nja ũrakuonia mũndũ fulani, no wakorwo ũkĩruta wĩra mwega mũno, no gwaku wĩra ũcio ndũngĩruta gũkĩra andũ matarutaga wĩra ũyũ kwao, no na nja ai me kĩheo. Maragarũra nja. Me na nja. Ĩhĩ, ona marakĩhũranĩrwo tondũ mũirĩtu ũcio arathiĩ nginya akamũraha ng'ania. Hey, e sawa nĩkĩ? Tondũ nĩ roho ũyũ ũguo nĩguo wĩkĩtio ũthũkie nginya ihiko, nĩ roho ũkĩte gũkoma na andũ, gũtharia na andũ. So ici nĩ ndaimono, sons of God aya marĩ ici ciarĩ ndaimono ciũkire gũkoma na marathi igĩcagũrĩra. So no kĩũria thaa ici toko wĩ hau no cagũrĩtwo kwĩ andũ mahikirio nĩ ndaimono, even now ndaimono tũrĩ ikoma nake ona ngĩ ti toro marĩpagwo ũguo gakomwo nao. Na nĩkĩo gĩkorwo ndaugire hĩndĩ ĩngĩ haha, angĩkorwo gwĩ kĩndũ ngoma ciendete nĩ sex, I tell you ni ũmũthĩ gũtira tũgĩte hoire andũ ta atano marakomwo nao ũtukũ. Niĩ ndĩrakomwo na nĩ pastor. In fact, message iria ndĩnacio haha ona topic icio ndĩrandĩka ngaiga tondũ mũndũ ũkũnjũria ngamũikĩria ũrĩa ekũhota gũteithĩka tondũ wa maroho ma marakoma na andũ maroka kũ defile andũ na kũnyua andũ kĩroho nĩgetha mathire. We. Ta cokera verse ĩyo rĩngĩ barũthi. Atĩ ario Rĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũingĩha thĩ, rĩrĩa andũ manjirie kũingĩha thĩ, magĩciarĩrwo airĩtu rĩ, na magĩciarĩrwo airĩtu, ariũ a Ngai makĩona atĩ airĩtu a andũ marĩ athaka. Ariũ a Ngai makĩona atĩ airĩtu a andũ nĩ athaka. Nao makĩhikia o ũrĩa mũndũ ethuragĩra. O koguo ndaimono ciethuragĩra airĩtu arĩa athaka. Na thaa ici no na ngĩtũra marĩa athaka nĩ macagũrirwo nĩ ndaimono. Ĩĩ, na wagĩa ndũgũ nake nĩ ũguo no ũgũkũingĩria kũu. Na ũririkane barũthi, mũndũ no akorwo mũthingu thaa ici, no mũirĩtu fulani no ũhetwo assignment yake, wakoma nake ũthire kĩroho biũ, ũkageria gũcoka mahoya. Na kwĩ level ya grace ũngĩkoma na mũndũ nginya karumbeta gakahũhwo ndũgacoka, tondũ mũndũ ũcio uma mũcagũre na acagũrwo nĩgetha akũnine kĩbiacara. Kwĩ andũ maninwo kĩbiacara ũguo na acagũrwo harĩa ĩĩ nĩ ndaimono nĩgetha nake akũnine ũtũũro-inĩ waku. So oka wona nĩ mũthaka arethi expose mwĩrĩ wake. We nĩgetha ũkere na nĩkĩo na gũkũ Facebook, TikTok, Instagram, Instagram, Instagram ũthiĩ na nĩkĩo na nginya andũ ahonoku. Eh, Telegram. Eh, eh, eh. Telegram rĩu tiga Instagram. Eh? Ate ta huthi hau barothi itanahoya. Ate Telegram. Eh. No andũ ahonoku matithiaga kwĩrora nyamũ icio. Ona andũ ahonoku matakĩrĩ na app icio cia Telegram. Makaga mũno. He mũndũ haha wĩ Telegram kweli? Ah, matirĩ kuo. Ona matingĩrora indo icio. Mara magĩetereire guoka kwa mwathani. Ici. Mwara ũcio wa moko ndigwĩciria he mũndũ wĩ Telegram haha. Tondũ andũ maheneirio biũ ũkoragwo ma kaũndũ ka njega atĩ njega tondũ nĩguo atĩ njega ya mũndũ nĩyoneka handũ kona nginya mũndũ mũhonoku ndũmĩra ka video kau. Ndonie mũtumia ũrahanaga te njaga taũni ũrĩa warĩ harĩa hakuhĩ na cooperative. Ĩĩ. Oirwo nginya video. Ĩĩ. Ciorũra mtandao-inĩ. Yes, yes, yes. Ĩĩ. Na kinya mũndũ mũhonoku atĩ nĩarenda kuona kĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu arenda kuona nĩonete akĩonete video ĩngĩ ũrenda ĩno ĩngĩ yake. You see? Atĩ mbica ya mũndũ fulani atĩ mũndũ fulani arahũrwo mbeca nĩ atũmĩire mũndũ fulani mbica nĩ ĩratũmanĩrwo ndũmĩra nĩkĩ kĩu ũrona wakĩonete. You see na ũngĩ Atĩ igua igua ngotwo Telegram nĩ ndũ. Ya nĩ njanga rũmi woneire kũ. Atĩ mwandĩki wa mohoro. Kĩndũ kĩmwe andũ marariganĩrwo Eh. tondũ twĩ Facebook Yes. na nĩ ũtũnganaga na mbica kũu Facebook. Of course yes. Na nĩ ũtũnganaga na mbica kũu Facebook no ta ũrĩa rĩrĩ ũtũnganaga na nyĩmbo kũu Facebook. Yeah, sure. Ĩĩ. Koguo rĩ nĩ wega andũ manyite haha kwĩna andũ macagũrĩtwo. Sure. Ĩĩ. Na macagũrwo arabu we nawe ũkamũkora tondũ nĩ mũthaka na nĩ mũcagũre matukũ ma kũrigĩrĩria arĩa athaka na magacagũrwo. Ta he arũme mũkana ĩ. Ona tũkĩheaga airĩtu mũkana tondũ o nĩo maerwo maciarirwo makĩingĩha. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Tondũ imwe nako ici nĩ ta kũmaga ciamakire. Ĩĩ. Ĩĩ gaya. Ciora othe nĩ athaka. Gaya. Nginya cikĩona no ciĩcagũrĩire rĩu. Cikendia cio koguo cio igacagũra cikoyo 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 arĩa athaka igacagũra. Ĩĩ. Ciacagũra cia thaka rĩ tiga ũguo igakoma nao na ikagĩa ciana nao angĩkorwo gwĩ kĩhĩndĩ ndaimono igĩte ciana na andũ nĩ ĩno na nĩngakuonia haha nĩngagũpurubĩra kwĩ andũ magĩte ciana both physical and spiritual na ndaimono tondũ guo ciekire nawe mũndũrũme ũkona mũirĩtu nĩ mũthaka na nĩwe ũratũrendi na ũkamũ DM ũkamũthoria na ũkariganĩrwo mũthako ũcio nĩ mũcagũre. Nawe o harĩa ndaimono ĩthakĩire ũgathiĩ gũthakĩra ha. Ĩĩ nao mathorio na mathoreka. Katiga ũguo ndukũ ici Makorwo metereire. Ndukũ ici gũtikanganagwo. Acha ndukũ ici gũtikanganagwo. Ti ta tene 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 no menya nĩ ũngĩthoririo mũirĩtu ũikare mwaka. Thaa ici ndũngĩthoria mũirĩtu ũthiĩ wiki. We. Wiki. Ona no akũrĩhe. Thikũ ya kerĩ nĩwe ũragwetha. Ũroigire ingĩkuona kũ? Ndĩrĩrie na ya kwanyu. Ko tarĩ serious. Ĩĩ. Ĩĩ na nĩ wathoragia ko tarĩ serious. You see? Nĩ athaka eke atĩa haha. Tafadhali ndũkana miss Thursday. Ndianjĩrĩirie nĩ ngakuonia maũndũ maya na njĩra ndiku mũno nginya ũmataũkwo na nĩ ũkũmenya nĩkĩ kwĩna ũthaka mũingĩ mũno na andũ mara expose ũthaka ũguo karigwo aya mararĩ kũ nayo kahĩngĩcwo na no ũnjũrie kana kwĩna nginya kwĩna arũme handsome ndakona maiyũrĩte kuo mũno thaa ici ona ũrakĩrigwo mũndũrũme agĩcontrol nĩ nginya bata ũraturendaga mũkarigwo ararĩ kũ. Kekwire. Kĩo mathũkĩte. Nginya batha nginya batha mũtirĩ na na nginya Ngai eyagĩra arĩega. Ĩĩ, ũgaca- Gaikara nao. Tarenda mehĩngĩce. By the way hau na no wende kũhonoka nyonete no guoko gũkũ tũgĩthiĩ kũhoya mahoya angĩkorwo nĩ kwenda gwĩtĩkĩra mwathani ndikwenda tu ũhingĩrĩrio nĩ kwenda gwĩtĩkĩra mwathani aingĩre thĩinĩ waku oya tu guoko gwaku na igũrũ mwathani nĩ ngwenda tu ũingĩre thĩinĩ wakwa rĩngĩ ndũkoretwo wĩ serious na Ngai rĩngĩ kũringana ũguo igua kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ kwenda gũtuĩka serious na Ngai wĩ hau nĩ kwenda gũtuĩka serious nake nyonete no guoko gwaku ũguo na nĩ ngũkũhoera na mũtũrũ kũ nĩ gũcenjia rĩngĩ no hĩngĩcagwo ona indo nginya iria ũceaga ndũngĩcea nyamũ ta ĩno page-inĩ yaku akaunti-inĩ yaku ũceaga iria tu itarĩ ciĩna ũngai ti kwenda nĩ roho ũrĩa wĩ kũu Na he mũndũ ũigua nĩ oranirwo na Ngai. Ĩni ĩni Na no wende kũmũcokera. Ona he mũndũ waigua karumbeta kengĩhuhwo thaa ici ndũngĩthiĩ. Angĩkorwo ũraigua karumbeta kengĩhuhwo ndũngĩthiĩ, weithania na Ngai, tondũ ũbatiĩ waigua ũguo kaigua na thĩinĩ biũ no ũthiĩ. Angĩkorwo ũraigua ndũngĩthiĩ. Rosanna arauga nĩ ekwenda gwĩka atĩ. Ona Thank you. Joram mwega, I'm here, I need to get saved. Thank you, thank you, Joram. God bless you. Hena mũndũ ũngĩgĩkorwo atigĩrĩrwo na nĩ aigua biũ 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 kũringana na kĩũnjũ kĩrĩa twahunjia rĩ, nĩ abataire gũcokerera Ngai. Rĩngĩ na nĩ wathũkirie ngwatanĩro yaku na Ngai. Yes. Ona hakĩrĩ mũndũ waigua nĩ mũhonoku no nĩ aigua he handũ arabatara kũrora. Tu oye guoko gwaku na igũrũ tũgĩthiĩ kũhoya ihoya rĩrĩ na Ngai ta maka nĩ akwendete aikare gĩtĩ gĩake gĩa tha na kĩa wega. Karumbeta gatirĩ karahuhwo, mũrango ndũrĩ ũrahingwo, reke ingĩre thĩinĩ waku na gũtongorie katahuhĩtwo, tondũ kahuhwo ndũrĩ na kanya kau rĩngĩ wĩ hau. Thank you. Tabitha rũge haha. Thank you, thank you. Hena ũngĩ itanahoya, ndũkuge atĩ nĩ kũrĩa twateng'erire. Ĩĩ, we guoko na nĩ rĩu tu Mwathani ararigariga mũrango mũrango wa ngoro yaku, nĩ ũkwenda kũmwĩtĩkĩra. Na no tũrĩkie kahuhwo. Yes, by the way, ta hau wagwĩta rĩngĩ no tũrĩkie thaa ici. Kahuhwo. Kahuhwo na tũthiĩ. Wĩcirĩtie nĩtwoka atĩ wetereire. Nĩ ũkahonoka Thursday. Ĩĩ, Thursday. Kahuhwo. Kahuhwo, ikara wĩharĩrie, ikara wĩharĩirie. O Ithaka, thank you. Na karuga aca ndikwenda kĩ, reke nĩ nguoya tu ũyũ tu guoko rwaku nĩgũrũ niĩ ngwatanĩro yakwa nĩngwenda kũmĩcokia na Ngai. Ona rĩngĩ wigĩtwo nĩ mũthuri wene, tigana nake, mwandĩkĩre message, mwĩre nĩ ndona tu matukũ ma kũrigĩrĩria, ndigũkwenda rĩngĩ, ndũkandehera nyũmba. Ngai nĩ ekũhe mbeca, nĩ ekũhe mbia na nĩ ekũhe connection. Oe tu guoko na igũrũ. Ona Elizabeth. Wow, thank you, thank you, Elizabeth. God bless you, God bless you, asante sana. Maandĩko maugĩte waigua kiugo nĩko kahinda gaku ga kũhonoka, ti rũciũ. Rũciũ ndũĩ ũhoro waguo, gaka nĩko ũĩ kanya na ndũĩ kana hihi gĩkĩ kiuma gĩaku we wĩ wike tu toko tũgũtũmĩtwo nĩ tondũ wa we wĩ wike tu. Wahonoka karumbeta kahuhu toko nĩ wotigĩrĩte wĩ hau, nĩ ũkwenda kũmwĩtĩkĩra. Tũkĩhoya, hena mũndũ ũngĩ wa mũico ũrauga niĩ ndikwenda kũhingĩrĩrio, nĩ ngwenda gwĩtĩkĩra Mwathani. Aya, henake tũkĩhoya arĩa tũmenda gwĩtĩkĩra Mwathani, uga Mwathani, kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndetĩkia ũriũkio waku na nĩ ndaumbũra na kanua gakwa atĩ we Jesu wĩ Mwathani. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩerũ. Nĩ wega Mwathani nĩ kũnjohera mehia makwa na ngwatanĩro yakwa nawe ĩgakorwo nĩ njega. Nĩ wega tondũ kuma ũmũthĩ nĩ ndaciarwo thĩinĩ waku na thĩinĩ wa roho, thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ndetĩkia nĩ ndahonoka. Mwathani, wega nĩ tondũ wa andũ aya metĩkia. Ndahoya kuma mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova, atĩ we ũnyitagĩrĩra andũ nĩgetha matikagwe. Aya Mwathani nĩwe ũmanyitĩrĩire, gũtirĩ ona ũmwe ũkaga na kũrĩa mũthamaki ugate kana ũkaingata. Mwathani, aya nĩ a bamĩrĩ yaku, ndaria rũirigo rwaku Mwathani tũrwo magitĩrĩte kũrĩa manorwo nĩ hinya, tũrwo mahete hinya no mahotanĩire no mekĩte maũndũ mega. Nĩgetha mũthamaki wa gũtũmana mũthenya ũmũthĩ nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩiguo, nĩgetha andũ mũthamaki makũmenye na magũtaũkwo na magũcũthĩrĩrie. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũreka, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa watũtungatĩra, tũgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa watwarĩria Mwathani. Ona yothe matwĩrorera ona mahonokete, thiĩ na mbere kũmateithagia gũgũcũthĩrĩria mũthamaki na magĩcũthagĩria kahinda ga gũka gwaku. Watũra tu matukũ ma kũrigĩrĩria marĩa andũ maugaga atĩ we wĩha o ũrĩa kwĩragwo, o ũrĩa twĩragwo mahinda maya maithe maitũ atĩ nĩ agoka kagĩikarire atĩa, gũka gwake gwĩkũ. Watũra mũthamaki nĩ mahinda maya twĩ namo, rĩngĩ twanona ta wĩikarire mũno, no Mwathani ũgatandũ kiugo gĩaku nĩ kĩama, kiugo gĩaku mũthamaki nĩ gĩcenjagia na gĩkagarũrania. Hena ũndũ mũthamaki twatangathĩra andũ aya atĩ nĩ ũkũmahotanĩra Mwathani, magĩgũcũthĩrĩria nĩ ũkũmagitĩra. Gitĩra ciana ciao Mwathani, arĩa menda andũ matagwĩtĩkĩrĩte, kana nĩ athuri ao kana nĩ ciana ciao, twacietia thĩinĩ wa ũthamaki Mwathani, nĩ twacietia thĩinĩ wa ũthamaki Mwathani. Aya mahe ngoro nginya kũhunjĩria andũ ao arĩa mũthamaki makomire na mabatiĩ kũhunjĩria andũ ao, marahũre, marahũre rĩngĩ Mwathani. Arahũra anabii haha mekwaria ũnabii waku, arahũra atũmwo haha megũthiĩ kũndũ guothe magĩkinyagia ũrĩa mũthamaki ugĩte, arahũra hunjia, arahũra injirisi haha Mwathani, arahũra nginya arimũ mahunjĩria andũ Mwathani. Heo iria mahetwo mateithie gũcirutithio wĩra nĩgetha mĩaka ĩno 7 tũgakorwo rĩera-inĩ makona gĩa kũrĩhwo. Jehova, twarie heo icio irute wĩra. Arĩa makomereirie taranda ciao, twatangatha kuma ũmũthĩ mwaki wanjie gwakana thĩinĩ wao. wao, wanjie kwarahũra taranda icio, wanjie kwarahũra iheo icio Mwathani, nĩgetha macihũthĩre kũhunjia matukũ maya ma kũrigĩrĩria. Iheo nĩ twacihoera, nĩ twahoera iheo ici Mwathani, nĩ twahoera iheo ici Mwathani, reke ciarahũke rĩu, reke ciarahũke rĩu awa thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Reke mũthamaki matũ mao manjie kũhingũka, reke maitho mao manjie kũhingũka, reke matũ mao manjie kũhingũka, nĩgetha mathiĩ mothe manjie gũkũigua ona kuona baba arĩa wamũrĩte nĩ tandũ wa family, nĩgetha makore family zoro. Ndaria maguta macio manjie kũruta wĩra igũrũ rĩao, ndaria maguta macio manjie kũruta igũrũ rĩao arĩa mũthamaki wamũrĩte nĩgetha mahoere andũ ao mahone. Mwathani, maguta macio manjie kũruta wĩra igũrũ rĩao arĩa mũthamaki wamũrĩte nĩgetha mateithie andũ ao makomenye, maguta macio manjie kũruta wĩra. Nĩ twarie wega waku, nĩ twarie honio waku. Arĩa mũthamaki mũrĩtwo nĩ hinya mamũkĩre hinya mwerũ, arĩa mahonete twarie honio, twarie honio rĩu, twarie honio rĩu, nĩ mahona kuma rũciaro rwa mũtwe nginya kĩra gĩa kũgũrũ. Tũingata mĩrimũ yothe awa Jehova, tũrabatara tha ciaku thĩinĩ wa famĩlĩ citũ, tha ciaku thĩinĩ wa bũrũri, tha ciaku Mwathani. Gitĩra andũ aku Jehova, ũgĩte matukũ ma kũrigĩrĩria ikuũ igakorwo ci nyingĩ. Nĩ tuonete maũndũ maya makĩhanĩka. Jehova, tũteithie gũkwenda gũkĩra mbere, tũteithie gũkũmenya na gũgũtaũkwo gũkĩra mbere. Matukũ maya twĩ namo ma kũrigĩrĩria, twetereire karumbeta gaku nĩgetha kahuhwo. Mwathani, nĩ wega tondũ we nĩwe tũcũthĩrĩirie, we nĩwe mũthamaki gĩkeno gitũ, nĩwe hinya witũ, nĩwe ũteithio witũ, nĩwe ũtũmĩte tũkinye haha ona harĩa tũtigarĩtie hawa. We nĩwe wĩ hamwe na ithuĩ, nĩwe ũratũhotanĩra ũgatũkinyũkithia na ũgeka maũndũ manene. Twagũtĩa, twakwambararia, twakwĩnyihĩria, tondũ waria na ũrathiĩ na mbere kwaria. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Well, thank you so much. Nĩ ũndũ waku we wĩtĩkĩrire kũrũmĩrĩra kĩhunjio gĩkĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kinyagia rĩrĩ tũrorete kana tũratiriha. Ona nĩ thengio ona we wakorera tũgĩtiriha, ona we ũkoreire twĩ gatagatĩ-inĩ, we ũkorire twambĩtie na watirithania na ithuĩ. Thengio ona kũrĩ we wahonoka, ndona mĩoyo ĩtandatũ nĩ yacokerera Ngai. Wow. Glory to Jesus. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Rĩu ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega. Thank you so much. Ndũmĩrĩri nyingĩ mũno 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 iria mwandĩkĩte gũkũ, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria. Namba ya Reverend Kefas ĩrĩ hau screen-inĩ yaku, nĩyo ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma offering yaku 0726 511 792. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma offering yaku 0726 511 792. Na ndĩrehoka kũrĩ andũ mathomaga CCI Dandora me online. Yes. Mũndũ angĩenda kũ join CCI Dandora e mũndũ wa online to rĩngĩ no ũkorwo ndarĩ Kenya ũrenda gũtuĩka member. Yes. Ũcio tũtigaga gakĩrĩa kau mũno tũtigwetaga. Nĩ tũrĩ group ya diasporas thĩinĩ wa WhatsApp. Okay. Group. Rĩu koguo nĩ ũndũ wa nginya aya mahonoka. Yes. Ũmwe no ende gũtuĩka member wa online wa kanitha wa CCI Dandora. By the way, tuga mũndũ wothe wahonoka, nyandĩkĩre kwĩ namba yaku 0726541782 nĩgetha tũkũingĩrie thĩinĩ wa group ya Zoom, nĩgetha wanjie gũbuatĩrĩra mabundithio macio mothe. Then okorwo wĩna anja, tũkũingĩrie thĩinĩ wa group ĩrĩa, tondũ andũ acio nĩtũmamenyaga handũ harĩa. Na thikũ ici ona makĩregistrĩte ona makĩ nginya kandi ya membership. Ĩ ai aingĩ mũno me kandi ya That's membership good. mena nja, by the way, nĩgetha at least ona andũ acio rĩ, tũgakorwo tũramahoera na twakũmahoera tũgakorwo na maũndũ mao marĩa mabatara gũteithĩrĩrio. Twĩ ta kanitha twĩho na nĩ ta mũhunjia ndĩrathiĩ nginya ground-inĩ nĩgetha tũmakinyĩre, nĩgetha nginya makũre, na arĩa marabatara gũbatithio tũmabatithie. Yes. Wow, that's good. Namba nĩ 0726 511 792. Ĩyo nĩ namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ya Reverend, 0726 511 792. Na noyo still ũngĩmũnyita nayo na no ũmũhũrĩre, ũmwarĩrie WhatsApp ona kana kũndũ gũgwĩtwo he mũtumia ũrathekirie akĩnjĩra gwethete mĩaka ĩngĩ 3 tarĩ akũnyita tia mũno. Mĩaka 3? Ĩĩ. Nginya ona ndiũ ũrĩa ndaririkana tu nderĩte secretary andirikanie na Ngai nginya nĩ ariganĩirwo. Mĩaka 3? Ĩĩ, ĩtagwo Rose. Mĩaka 3 atĩa rĩu? Na nĩguo mĩaka 3 andũ rĩrĩ ngĩoyaga thimũ mũno. Rĩu ona ndarandigirie tondũ wa rĩrĩ niĩ ngĩra secretary andirikanie, ona we mũndũ ũcio ndararirikana, secretary ndaririkana, niĩ nĩ ndaririkana. Ĩĩ. Fred nginya wake maceire Wednesday. Ĩĩ, ngĩmera Wednesday. Nĩ njoya thimũ. Na Mondays ngĩoya thimũ. Ona ta rĩu rũcinĩ thaa ici rĩ, itanoka haha rĩ, bado gũkĩoya thimũ. Ĩni. Rĩu nĩ ngũkĩmwĩra nĩgetha agũcarie. Ngwĩciria hihi no ũkorwo rĩngĩ ahũraga mathaa marĩa no wega kũmenya by the way mathaa. By the way, ona niĩ no ũtũre ũnjethaga. By the Rĩu way, mũndũ aranjetha ndĩ haha ndangĩkũnyita. ndangĩnyita. Ĩĩ. Ĩĩ. Na maita maingĩ nginya mathaa ma mũthenya ngoragwo show. Koguo no ige bũrũri ndoyaga thimũ ndimũnyitaga. Ĩĩ, koguo no wega ũkĩmenya mathaa marĩa ũngĩnyita Reverend nĩgetha ndũgakĩmũcarie mũno rĩrĩa ũtangĩmuona. Na rĩngĩ ona oya thimũ yake ndehota kũhũra thimũ ciothe tondũ nĩ egũgĩkora missed call rĩngĩ egũgĩethetwo. Very good. Grace Muraya, Reverend, namba yaku ĩkoragwo ĩ engaged. Niĩ ona nĩ ngũiguagĩra tha tondũ na hĩndĩ ĩyo Wednesday rĩ, ndĩrona tondũ wandĩkaga rĩu nĩ ihinda rĩa kuoya, ngoraga wĩ thimũ-inĩ. Ndigũciria ũguo. Na nĩ wega ũikara ũkĩgeragia by the way. Yes, by the Tondũ way. rĩngĩ no wage kũbahatika Wednesday no ũbahatike next week on Wednesday kana mũthenya ũngĩ o wothe. No no wegeragie anytime. Ningĩ ageria rĩ, andĩka message. Njokagia message icio, ngakwĩra hũrĩra after ndagĩka 5. Nĩgetha ona ũngĩrĩkia rĩ, ũhũrĩra rĩu ũkona mũndũ nĩ ageririe mũno. By the way, nĩngeragia kũhe favor andũ acio magerie mũno rĩ, kamahe favor andĩka ũmeka atĩ harĩa message. Njokagie ciothe. Ta rĩu iroto iria ndaũrĩte. Karĩ nyingĩ mũno nginya wandĩka message ũkona ndĩgĩcokirie hau. That's good. Ũkamake. Ĩĩ, ona nĩ maita maingĩ nĩ avoidaga gũkũhũrĩra nyendaga gũ text. Ona gũ text rĩngĩ ona ũngĩkorwo wĩ handũ nĩ ũcokagia. Ĩni. Eunice ĩrandetera mũno. Arĩa moĩ nĩ moĩ njoyaga thimũ mũno. Thank you. Ah, that's good. Na no kũmũririkania by the way, na thank you kũrĩ kũrĩ andũ marĩhire show ĩmwe last week. Koguo njokie ngatho mũno mũno makĩria. Ĩĩ nĩ show show ĩmwe nĩ yarĩhirwo last week. So Thank you. nĩguo nderwo nĩ secretary. Koguo thank you so much. Ũngĩenda kũrĩhĩra Reverend ithaa rĩa kerĩ no gũtũkinyĩra gũtũkinyĩra na namba ya thimũ ya 0798 008 008. Angĩkorwo no wende kũrĩhĩra Reverend ithaa rĩa kerĩ, namba ĩrĩa ũkũnjarĩria nayo nĩ 0798 008 008 kana ya reception 0718 44 33 33. Namba ĩrĩa ũngĩtũkinyĩra nayo ĩkorwo nĩ ũkwenda kũrĩhĩra Reverend ithaa rĩa kerĩ nĩ 0798 008 008 kana 0718 44 33 33. Icio nĩcio namba iria igĩrĩ ũkũhũthĩra angĩkorwo no wende kũrĩhĩra Reverend ithaa rĩa kerĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Tũkĩrĩkĩrĩria no wega gũkũririkania atĩ acio nĩo marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno na wĩra wao mũnene nĩ gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa mĩako ĩrĩa yothe ĩrakwo Kenya. Andũ arĩa maraka ma apartments, apartment ndĩrĩkaga ĩtekĩrĩtwo terrazzo, especially ngwĩrire parking area, ndakwĩra basement, ndakwĩra floor-inĩ, ndakwĩra stairs-inĩ ciothe, common area, ona kũrĩa flat roof igũrũ. Arĩa maraka makanitha guothe kũrekĩrwo terrazzo, part iria nyingĩ nĩ irekĩrwo terrazzo nginya nja nginya thĩinĩ, stairs-inĩ na handũ hothe floor-inĩ. Andũ arĩa maraka nyũmba cia gũikara flat roof especially nĩ marekĩra gũkũ igũrũ terrazzo kana ĩkagĩrwo terrazzo gũkũ igũrũ. Ona arĩa maraka bungalow kũrĩ andũ twĩkĩrĩire nginya thĩinĩ wa nyũmba nginya bedroom everywhere, thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yaku. Kũngĩkorwo wĩna mwako ũrathiĩ na mbere na gwaka na nĩ ũĩ nĩ ũgũbatara terrazzo, waciria ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra terrazzo, wĩcirie ũhoro wa Express Terrazzo Center tondũ acio nĩo njorua ya wĩkĩri ũcio wa terrazzo. Na to Nairobi nĩ kaunti ciothe 47. Koguo ndũkaigue atĩ tũ rĩngĩ wĩ Laikipia kana wĩ kũu ta kũrĩa mwena wa Eldoret Uasin Gishu wĩcirie atĩ tũtigũka kũu. Mena rori ya gũkũrehera material icio kũu na oho mabundi a gũgwĩkĩra installation full time na makoima kũu wĩra wona wathira. Koguo ĩkorwo wĩna mwaka oro wothe ũrambĩrĩria kana hihi nĩ wambĩrĩirie wĩ gatagatĩ-inĩ kana wĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩria, nĩ hĩndĩ ũrorete gwĩkĩra terrazzo, ndũmahũrĩre namba ĩno nĩgetha magwĩkĩre quotation na no ithimi megũgwĩtia 0798 333 000, 0798 333 000. Ĩ hau screen-inĩ yaku, nĩyo ũkũmahũrĩra. Me harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, handũ hetagwo Karugũrũ, ũngĩthiĩ hau nĩ ũkũmakora kana ũkĩmahũrĩre namba ya 0798 333 000. Nĩ ngũkoretwo ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ nyũmba ĩrĩa ĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua, na tondũ nĩ njũĩ no korwo hihi nĩ wendaga kamũciĩ ga gũikara, he nyũmba ĩ hau ĩna bedroom around 3 or 4, nyũmba thaka mũno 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 makĩria na yakĩtwo wega by the way, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩonio mbica hau. Ĩkomeire mũgũnda wa ũrorete kũihũra ĩka Nĩ mũgũnda wĩ more than 3 quarter acre, koguo nĩ kĩndũ kĩnene, kĩndũ kĩrorete kũihũra ĩka. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia na handũ hegwĩtwo Mũrũngarũ, kuma Naivasha gũthiĩ Mũrũngarũ is less than 30 minutes. Na actually ũndũ ũrĩa ũngenagia na hau nĩ atĩ nĩ rami. Ĩĩ, koguo harĩa ũraingĩra tu kuma Mũrũngarũ taũni kũingĩra haha just 1 kilometer. Title deeds cia mũgũnda ũcio nĩ ndĩ nacio, nĩ netwo na mwene nĩ mũrata wakwa mũno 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 makĩria, koguo no wega kũnyitithania nake. Na koguo we ũtaraigua we ũtarenda stress cia gũtinda ũgĩaka, ũka woe kanyũmba kau tondũ nĩ gathaka mũno, ũke we no kũingĩria indo ciaku na wambĩrĩrie kũrĩma. Na nĩ wakigwo nĩ handũ hakuhĩ mũno na shopping center ya Mũrũngarũ, na harendio 7.5 million, slightly negotiable. Koguo ingĩkorwo no ũhabatare, njarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008. Nĩ gũkũhutĩirie kĩea gĩ kũrĩa mwena wa Juja gĩa 50 by 100 harĩa Juja Masto, kĩrĩ 1.4 kilometers kuma rami. Na rami, ngĩaria ũhoro wa rami, ndĩraria ũhoro wa Juja Masto hau shopping center. Na kuma harĩa super highway Juja town gũka hau Juja Masto hakoragwo he ndagĩka 10, koguo nĩ handũ hakuhĩ mũno makĩria. Na ningĩ ũcoke rĩu ũingĩre 1.4 kilometers ũkore mburoti ya 50 by 100 ĩrendio mirioni 2. Na ngwĩrire Juja nĩ kũndũ gũkoretwo kwendetwo nĩ andũ mũno. By the way, andũ makĩte Juja mũno, koguo ĩkorwo nĩ wendaga gwaka Kenya, Juja nĩ handũ familia mũno na mũgĩkũyũ wothe. Koguo ĩkorwo nĩ wendaga gwaka, especially kamũciĩ ga gũikara, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno ndwarĩire safe box kũu mwena wa Juja. Na koguo ngagĩkena tondũ harĩa Juja Masto na ndũgũkinya Juja Farm. In fact, Juja Masto ndũrakinya Juja Farm, ĩĩ, nĩ thutha thutha. Koguo ĩkorwo no wende mburoti ĩyo ya 50 by 100 ya ciringi mirioni 2, slightly negotiable, na ĩna title deed na nĩ inclusive, no ũnjarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008. Na tondũ ndagweta safe box iria ngĩtwarĩire andũ kũu mwena wa Juja, no wega ũkĩmenya nĩtwendagia safe box. Akorwo na document iragũtanga kũrĩa ũkũiga, kana hihi nĩ ũmisplacaga document mũno, kana ndige gũkwĩrania atĩ nĩ ũmisplacaga, nĩ ciũraga i moko-inĩ maku mũno. Ĩ rĩngĩ no ũkorwo hihi woyaga document ũmenya harĩa ũkaigire, rĩngĩ nĩ yoirwo nĩ mwana, kana ona rĩngĩ ona ũgakora nĩ ĩrĩirwo nĩ mbĩa, kana ndũramenya document ciaku harĩa irĩ. No wega gũkorwo wĩ sure harĩa document ciaku irĩ, nĩgetha rĩrĩa ũracibatara ndũrĩ wakorwo wĩtĩtio birth certificate, nĩ passport ũroya, ũkarigwo rĩa mũico wamĩonete kũ. Na ndũĩkĩmĩanĩrĩrithia ti ta mũndũ ũrĩte rĩu. Handũ ha gũgĩtinda ũgĩkĩrĩ na stress nyingĩ, etha safe box. Ũmenye bathi ndũngĩanĩrĩrithia mwana angĩũra, nĩ wanagĩrĩra radio-inĩ bathi ũkwanĩrĩra kũ. Gũra safe box, wĩikagie birth certificate yaku hau, document ciaku ciothe cia cukuru, cia kĩhiko, title deed, logbook, indo ciothe ũcikie hau safe box. Kwĩna size kuma 30 kgs, 40, 50, 60, 70, 80 nginya 120 ĩrĩa ũkũigua ũkĩenda. Na nĩ twĩkaga delivery. Ũngĩenda safe box, ũkũhũra 0798 008 008 nĩgetha tũkũrehere nginya mũromo-inĩ wa gwaku. Ĩna cabi ithatũ, igĩrĩ nĩ cabi cia kawaida, nayo ya gatatũ nĩ digital lock harĩa ũrabatara gwĩkĩra password. Sawa sawa. Koguo kĩrĩa ũgwĩka no kũhũra, ũkũhũra thimũ akorwo nĩ ũgũbatara nyamũ ĩyo, nĩgetha tũkũrehere harĩa hothe ũrĩ. Tũsupplyaga countrywide, koguo no kũreherwo ũkũreherwo. Good. Rĩu nĩ gũtiriha tũrorete gũtiriha. Thank you so much nĩ ũndũ wa we uma hamwe na ithuĩ tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Mũthenya wa rũciũ nĩ Friday, gũkoragwo na deliverance. Yes. Na yambagia thaa ciana? Thaa 3 nginya thaa 7. Thaa 3 nginya thaa 7. Yeah. Na ningĩ hwaĩ-inĩ wa Friday, Oh my God. Zoom. Zoom, na rĩu ĩtagwo Google Meet Wĩtagwo class. Google Meet. Ĩĩ. Yes. Koguo ndũkanakĩage kĩrathi mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ kwambĩrĩria thaa 3:30 gũthiĩ ũguo. Na noti, mũndũ wothe ũrenda noti akonaga mũndũ ũretwo God Owns, ndeciraga noti mũno. Ĩĩ. God Owns ndaga noti mũno, na ndikaga God Owns nĩeraga andũ kũrĩa twamenyanĩire. Eh, ganiki ndaugaga. Ndagatĩraga andũ. Ndaugaga. Ĩĩ, God Owns twamenyanĩire we. Ah. Ngai etha. Ĩĩ. Na by the no wamwĩrire kanitha-inĩ. No ndamwĩrĩire, by the way. Eh, no wamwĩrire. Ĩĩ. Ah. Ĩĩ, na nĩ njĩratĩirie andũ aingĩ we. Ah, Ĩĩ, na ngakena tondũ nĩ mokĩte na makarũmia na ũgakora mũndũ at least nĩ arahota gwĩka ũrĩa nĩ arahota kũrũmĩrĩria na akenda Ngai mũno, koguo nĩ wega mũno. God's own, koguo mũndũ ũngĩenda noti God's own nĩ njũĩ ndaciakaga mũno. Ndagaga kĩrathi gĩa Zoom na maũndũ maingĩ ta macio, na nĩ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa nao makĩgereire maũndũ maingĩ mũno na maritũ. Yeah, we. By the way, yeah. Eunice Macharia, birth certificate na passport ciakwa ciakĩũrire. Rĩu rora, ona niĩ nĩ gũte ndateire mbathi na kĩrĩa na ndateite mbathi hamwe na logbook igĩrĩ. Ndaiguire ruo, reke ngwĩre, ĩno indo icio nginya ũrotaga to cigĩte handũ. Ndakinya handũ tondũ ndionaga ta ndete ngarota ciĩ wabici, mũthenya ũngĩ ngaroka gwetha wabici. Aya, koguo nĩ wega mũndũ gwĩtwo Eunice ũgĩe na safe box. So thank you so much, mũgĩe na mahinda mega. God bless you so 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 much. Tuonane mahinda mangĩ, asanteni sana. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.